baratha yothe na muthikiriria kuria guothe ari ona mwiroreri ni twenda kuririkania ndu tukorwo live gusto guthikiririo ene to guthikiririo nginya gutuarania gutuona kuria Kameme FM official njuge Ngai ni atwikite wega muno na thiini wa andu aria Ngai wire tha ni ndi umwe wao to tukirigaire mwaka ucio muthiru na riu ni twakirana mwaka uyu njuge happy new year kwi baratha yothe na kwi muthikiriria na gutwika riu mwaka no ugithitio gikuraga twakinya nuthu ya mweri uyu wa mbere njuge Ngai ni atwikite wega tumucokerie ngatho ni gutucokaniria ringi twi baratha maundu ni maingi muno mukira ngithi kuma gura gwitu Kiambu na njira nguhi muno mundu gwitwo Richard Itho wa Mwaida ndiganagirwo ni gutugeithia ni gutiri ndu ndionera ta muruthi gukuona uriku tigo muthenya igego ria kundehera githina na urenda kundehera thina ya guturia thiguku ngithiurukio ni andu guku ngira gwatianga andu no ni master na wanjirite ngude tumae twa betiri Tinto ya kaburo lai wado ongeatuire mothe no ina giteithikire abuthuri etagwo Dr. Basheria korwo hari opposite gotini ria Kiambu nyamu etagwo no predental cio niwe mundu ria wa ligitire na ngigwa ndahona so ndimucokeria ngatho tondu mburi tungiroranirwo na tiga ndagitari Macharia wa haria Kiambu stores ucoka kageithio ni mundu gwitwo Duncan Gicohu wa Wambui Duncan Gicohu wa Wambui no akuria Nyandarua baru ekorwo Kiambu handu hetagwo 24/7 etagwo GTech Structures Limited ni mundu ria ngwiraga utarengaga muthanga ungimutuma contractor oma ni aruta wira wa bata muno makiria aya kuma hau ngwenda kurehe tundumiriri imwe tu ya macakaya njoke tukinjire ndito-ini muthuri murata wakwa muno witagwo Mararo Moses Mararo wa Ngururu mena mutumia wake gwitwo Sofia Nyambura wa Mararo ni matigitwo ni mamu wao mamu wetagwo Sara Wanjiku wa Ngururu kore hare ruthiru-ini Kiambu Mararo ni murata wakwa niwe vice chair witu kuria gwitwo Senior Officers Members Club mwiri ugakorwo kirutwo kuria KU referral na macoke mathie kanitha kuria ACK St James Cathedral na coke githia kihurukio ku kwao ruthiru-ini na andu maratungana kworo muthenya 5 koguo Mararo yumiriria na nyite policy ya baratha yothe njuge riu maundu ni mekikita maingi no kaundu karia ngwenda kugweta kamwe kanini ni kamwe akuigura uhoro uyu ni ati ni kurai na nominations ya kira cia gwigwikwo cia PS ni ro ni shortlisting irekirwo yes oririkane ni wega tuge tandu thirikari no kugwa o muthenya thirikari hera andu mera banga no kugaya maraga o muthenya raga Kenyu kagoyo gaka ni tugikinya PS ni kwenda kubadirikani undu umwe Kiambu PS watunyirwo kuria gatundu north ule wali wa health nikuringana wewe etagwo Dr. Josephine Macharia leo kugo ma PS makigayo tukirikanwo Kiambu ni twatunyirwo tandu ndiona tandu mutiri twacokerio leo ma PS makigayo ko especially kuri andu tandu taicio ndasi tugwire na andu agatundu north ngudari ku wajira na tandu ni mwaragi uthie uge ni twatunyirwo ndagitari Josephine na kuoguo gatundu north ni tukwenda gucokerio gitigito kia PS oro cio ni ukirorwo haya brother ni thikagiririo muno ketogeithio ni mheshimiwa kama Mwaura na ihenya wa mbere gicokie ngatho kuri Ngai ni gutuhe mweke ungi mweru wa kuroka baratha na mwaka mweru njoke nyendithirie athikiriria othe a baratha na Kameme handu ya ruma acio monjorithagia hamwe na ithui othe ndimendithirie mwaka mweru mwega uihuritwo ni wega wa Mwathani na mwaka turetekia ni tugukionjorithia gukumia kana ni tukurima gukumia ni tondu ni tukoretwo na ihinda ria inegene kwa ihinda ta bururi ngagitikia riu kiwonjoria ni gukwagira kiurimi ni gukwagira ni tondu ni ndironire tungirora thirikari muno gatonya no twage mwihoko wa muturire mwihoko witu no umire kuri Ngai kwa ihinda riri na koguo mundu wothe ni ehokere Mwathani muturire wake na ehokere maundu maria namo amaige moko-ini ma Ngai njuge ni ndirai na thiguku njega na ndina thikundu kuraihu ndirari o kuria Gatanga na Gatanga ni kwega na kundu gugwitwo Kirwara andu mari okuo kwina muthena wa Kadesi mari okuo na mundu gwitwo Karanja wa Ndungu kana Nox akiri okuo na aranjira mburi ari onayo ni inyu mukuga riria mugakimiria njoke ukiamukire ngeithi kuma kwi murata guo wa tene
nĩ atwĩrĩte no tũthiĩ na Azimio agĩcoka agĩkira ũyũ wĩtagwo David wa Kairũ wa Mũrathe wĩtagwo Mũrathe nĩ tũrarĩ nake kĩhinda kĩu tondũ tũkiumĩte gĩcagi kĩmwe kũrĩa Gatanga ndĩrakĩmũragia ko tarĩ ũragwetwo ngamwĩra nĩ mangwetaga no ndirĩ ndĩraigua mahete gĩturwa no nĩ mangwetaga rĩu ndĩrakĩmwĩra ũngĩkĩgwetwo rĩu ũkĩmenye bagi o harĩa yakĩrĩ no ngĩgũkuĩre ngĩgũtware kũrĩa mbunge ũgĩgĩthetwo nĩ ngwetereire tũgĩthiĩ tũgagĩthetwo koguo arĩ oho na ndarĩ na ũru ndĩ mũtungatĩri ndĩrenda gũcokeria ngatho wĩtagwo etagwo Evangelist Lucy wa Ngũnjiri nĩ ararĩ kũrĩa Gĩtare last week na aracũnga mũhera on our behalf nĩ tondũ wa mĩario yarĩtio kũrĩa kwa Weta na koguo wa Ngũnjiri ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ kwĩ mĩario tũngĩaria rĩu gũkoneka atarĩ kĩrĩma kĩraria kana Agĩkũyũ mararia no torĩa ndaugĩte hĩndĩ wengĩ mũndũ aria rĩu akuagwo ta mũndũ kĩũmbe tondũ amwe no matũme tũkuo ũru nĩ kabira iria ingĩ nĩ tondũ wa mĩario mwarekereria na mũndũ ningĩ agĩkĩruma ndũgĩkĩrumĩra mũndũ kwao kana ũmũcinũrĩre kũndũ kũrĩ o kĩũndũ kĩngĩhanĩka rĩu gĩkorwo nĩ weka kĩũndũ gĩtagĩrĩire koguo wa Ngũnjiri nĩ thengio nĩ gũtũhoera nĩ gũtũcũngĩra mũhera ũcio no nake ũrĩa wagĩkĩte ũguo nĩ tunĩre kanua ithĩgĩ tondũ ithuothe nĩ tũkũafektwo nĩ mĩario ĩrĩa tũraria. Haya sawa tutigeithio nĩ twambie na Mheshimiwa Mũtonya. Nĩ wega mũno Gatonye ngeithi nyingĩ kũrĩ baratha na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ citekeria ngeithi baratha ciothe cia matũra harĩa mũndũ wothe aratũthikĩrĩria na mũno ndirikane mũkawa wa Maritha wĩ harĩa kwa Mido baratha ĩtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Waithaka Mandevu Irũngũ wa Gacui yarataku mũno maranjĩra matitĩraga mũno na kuma mandĩru nĩ macokereirie magathĩti marakũmicĩte mũno atwarithia othe a boda kuma ĩka ithano Kaduma Shushinas matatũ arĩa maratũthikĩrĩria me mũciĩ mũigwe karibu mũno thĩinĩ wa baratha ĩno ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025 gwenda kwanjia baratha Gatonye na kũririkana mũthenya wa ira nĩ he circular ĩrarekereirio nĩ control of budget mũndũ wĩtwo Margaret Nyakang'o na circular ĩno ĩrarekereirio ĩratangetaga mũno kana ĩrongoreirie mũno county governments makĩrwo na mũno mawaziri ma finance marĩa marũgamĩrĩire mbeca matigacoke kũgaĩra kĩgĩna kũrĩ functions iria citakonaini na county governments na mũno maũndũ megiĩ gĩthomo marakĩmera gĩthomo kĩrĩa county governments matigĩtwo nakĩo nĩ kĩa ECDE na kia polytechnics koguo bazari heagwo ciana cia natharĩ na koguo no makiheire bazari ciana cia natharĩ kana andũ arĩa marathiĩ polytechnics na marakanio gũkorwo makigaĩra mbeca bazari ciria cithiaga high school kana universities kana colleges ndĩreroragĩra circular ĩyo ndĩ mũmaku mũno tondũ andũ arĩa othe Gatonye niĩ njemanagia nao manjũragia kana nĩ tũwaine na mũndũ mũnene thĩinĩ wa county government makĩenda bazari in fact ona ndirĩ kĩndũ kĩngĩ makorwo magĩtia makorwo makihoya basari na koguo nĩ igũtha inene mũno kana rĩngĩkorwo rĩ igũtha inene mũno kũrĩ county governments kũrĩ MCAs kũrĩ governors especially tari kũndũ ta Kiambu kũrĩa ũrona governor wa Kiambu governor wa Matangi aigĩte kĩgĩna kĩnene kĩa over 500 million shillings iria ciagĩrwo nĩ gũkorwo cikĩrũngũrĩria maũndũ ma basari cia high school na university na andũ arĩa me colleges na koguo gwĩciria county governments kũhĩtũkĩra chairman wao mwerũ wa COG nĩ makũgeria kũhũrana na ũhoro ũyũ maregane nayo tondũ nĩ makoretwo magĩtindĩkĩrĩrio mũno tondũ nginya functions iria nyingĩ national governments yagĩrĩirwo nĩ kũrekereria counties matirĩ marekia nginya ũmũthĩ ũyũ including cia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa department ya health na maũndũ ma agriculture kũririkana nginya maya ma vaccination ici cireragwo ciĩkwo cirarũngũrĩrio gwĩkwo kuma national government handũ ha gũikũrũkio kũrĩ county government koguo ngũhope nĩ makũrũgama na devolution ngũhope COG chair na deputy chair
mundu gwitwo Mutahi Kahiga ni makurugama na county governments marugame na devolution na matigirire ati gains iria tumikite kuma mwaka wa 2013 stigutwika cia kuhotomio kahinda-ini gaka. Haya wakiri ni ngoretwo ngikurumirira muno na ni ndirona kuria macinani ni ukoretwo wina presence no riu tutiakiona na mitambo-ini thengio muno bana Gatonye ni ndu wa gutunyita ugeni guku ngwiciria ni niterega guku kahinda karia gakuhi muno tondu ona last time mugikihinga baratha ndiakirikuo ndari kugureta macinani na ni kundu kwega muno ona ni kungiuma haha ni kuonjerekeire kuria gwitu mwena wa Thaya na nyambe ngeiria andu othe a mwena ucio kuma Karima guthie Singa tukona Odinya uthie kuria mwena wa iria-ini na gwitu Mahiga ni nyumite haria Mahiga mwena wa Munyange njitagwo wakiri wa Home Thuku na ndi na interest nyingi muno gubana Gatonye arandikia kuga ngeithanie kuu guothe na njuge tukenete muno kuu guothe ni turumagirira baratha muno andu aingi muno ni manjiraga nginya njuke ndimugeithie guku na twina horo ucio na gweta kaundu kamwe kanini muno Gatonye turi o hau kigeranio KCSE ni kira release results ni cia release last week na andu aingi muno marakenerera muno results ciana nyingi muno ni ihetukite no riu kuria gwitu mwena wa Thaya ona ngiuma haha twina target ya guthie kurora ciana iria citana perform wega tondu twaikia ici cirari na cia Mutonya na ikonya twacikia iguru tugikenerera oguo ri iria cie kuria thi ciina C-, D+, D, E cikoragwo citigitwo uguo ta ciana ciorira. That is a program tugukorwo twinayo ya gucietha ciothe tumenye niki mekwenda gwika so that we can all move forward. Agreed. Thank you so much. Thank you. Haya ketwambiririe thiini wa baratha na tukwambiriria thutha wa ndagika oro imwe. Excuse me, muciari ni urenda thukuru ungigacirithia muturire wa mwana waku murehe Petans Driving School and Computer College afundithio ngari o hamwe na computer courses kwanja riu twina hongera special offer ya 30% discount oho ukongererwo customer care foreign language kuma kwe our sister college neo Petans Technical College tucerere Gongu Rogai Lemuru Makogeni Weteithie Githunguri Karatina Mwea Kagio Embu Keno Kagare Kobo Mero Shuka Olkalau na kungi kuingi no wiyandikithie kugerera our digital platform neo *483*4# urumirire makinya hahoro makiria thimu 0705 050504 Gatatu tariki 15 mweri uturi Fegia Equity manyitanire na Milele FM magakorwo magikurehera road show mwaki road show ikambiriria Dagoretti Corner maigira Naivasha Road Gitanga Road Kawangware Donyo Market marekereria Kagemi ni ugakona mweke wa gucemania na atangathi nguthi ara wendete Milele FM are Ruchivia Will Broda Nich Makwakwa Oshoke Osajamrone Bahati na Young Flamers Dancers ni ukeyumeria umenye uria gitwarithia biashara yaku na mbere na Fegia Equity kugerera One Equity Till number ngombo iria ungiona hamwe na insurance ya kugitira we family yaku ona biashara yaku ni ugoka tukenere hamwe Equity karibu member ni thaigiri na ndagika 31 matha ukamenyithio ni Petans Kenya thukuru ya wikirire utheri mwega wa barabara kuri we murutwo urarikirie form 4 turakwira hongera muciari mwana waku eyandikithia eguthomithio utereba na ongererwo computer courses na thogora mubashirire shera honge citu ta Kamwangi hakuhi na thoko Kiambu Petans Plaza Thika Mangu House na Kihanya House hau Equity Bank Roiro kungethera main stage Gatondo kurigania na Equity Githurai 45 na uhure thimo 0705 050504 Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Haya, riu twi thiini wa baratha proper tukiambiriria ngirira kwambia na wakiri tondu muthenya wa ira ni kurari na uthurimi wa andu atatu aria morotete gukorwo makijukia iturwa cia cabinet na Mount Kenya mwaicokerio giturwa gia cabinet gia bata muno kia Ngirigaca
na oho maundu megie wonjoria tondu ni we andu itu ni andu atu wonjoria na oho ni ndona ningi ngatheti-ini ona Mount Kenya mwena uria ungi wa iria itagwo Mount Kenya East kohota gukorwo gugikio ndwano nigetha andu angi riu ningi makorwo makirehwo thiini wa thirikari haria aria mangikorwo ni megukiuma tondu hena speculation uria ukinyitiria ndoketi ya maya ta gukorwo agigikio nigetha andu takiraitu makorwo makiingira for sure Mount Kenya ni iroretwo na njira ya mwanya thirikari-ini ya Kenya Kwanza muheshimu wakiri niki andu a Mount Kenya marenda tondu thirikari mukenyereirwo aku yothe ndaigua ni kiuria kiega muno mwana gatonye ona muhiki angikiuhwo muno ndagithia andu agakiororia ngoro ari kaundu ikonya twitida mheshimiwa ikonya thitha akiuga haha atiriri Mount Kenya ihana mutumia uria worire ndoe kuria arathie kana ndoe haria akarugamira no undu umwe oi ni ati ndaracoka koguo ona ngihaka nyumba rangi na bedroom cenjie wikire ite njeru itanda njeru naki ndaracoka so the point na nitugaga wega muno na twanacokera haha kameme nitukuga atiriri kwa point andu a Mount Kenya iturwa-ini first is a right tondu Mount Kenya ni agithondekire thirikari ino number 2 it's good ungirora andu ta Mutahi wa Kagwe ni andu meigite wega ni andu ma performete wega thirikari-ini iria manakorwo ndirathikiria nginya bwana Kabogo akiuga uria changes iria arehire guku Kiambu and we appreciate them waro bwana Lee Kinyanjui is a very well known gentleman very mundu weigite ta mutongoria so makirehwo thirikari-ini onawe kono wega tonyora moyo marehe thirikari-ini yaku ri it's a positive thing hariwe hari thirikari yaku akora akienda andu a thirikari na ongeririkana ri ona mheshimiwa William Ruto ni akirehire experts yake kuma ODM akirehe ministers maiganona na make appreciate tondu ni gwatikaga ona ni andu mena performance koguo ako horo-ini wa guthondeka thirikari yake ri ni wega na ni appreciate that na tukauga atiriri ni wega mari thirikari-ini ni andu aitu ni ciana citu gutiri undu turikirugama haha twambiria kuhura Mutahi Kagwe ati ni aingira thirikari-ini kana ki ni wega kumuingiria thirikari-ini no uririkane atiriri rurire rwitu haha kana mwena wa Mount Kenya wari na giti kia number 2 na giti kiu methete mari othe president na mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na magakiona the presidency tondu presidency nginya katiba-ini koragwo eri giti kia andu acio eri manyitithanitio na Mount Kenya ikamahe kura almost 90%. Sure. No ugacoka gugatuika ati na haha niho harehire thina na kirima tondu ona ngirikana ga kirima ni kiambirie kweherera thirikari ino na Gachagua tanarutwo but haria hathukirie biu ni atiriri ni wanyita ODM wameingiria thiini wa thirikari riu mwagia na numbers wahuthira namba icio kuruta deputy president waku ako hari kindu gituraga Mount Kenya ni kiu tondu twanoiga atiri ona ndanacokera ndanaira mheshimiwa Rigathi mwenyewe ngamwira korwo warutirwo ni Azimio Azimio nyitane kurute hangere very understandable andu othe ni mangiatikiriria atiriri warutwo ni opposition na wira wa opposition ni kumuruta kuiturwa-ini icio no haha president arehe ODM na Raila amanyitithania na thirikari yake gacoka gutuika the only thing they can do tondu kau nako kaundu kamwe karia mana perform na makarikia ni kuruta mheshimiwa Rigathi wa Gachagua so kirima ikauga atiriri betrio ya githemba kiu na uritu ucio ri gutiri undu ona ri kwingicoke gucokerere tondu ona aya marekirwo ituro-ini cia Kabogo na Kinyanjui na Mutahi Kagwe ri turamenya nake kana gugikinya githotire minister arekirirwo araikara mieri 3 ararutwo kindu ta kiu ona aya urakimenya nake kana megukinya 2026 koguo gutire kirima gitirahenio nikihereire haria haguikirio mbembe ta nguku ati kinyitwo gutiri undu ta ucio uguthii na mbere koguo turauga it's good makoro iturwo-ini ici it is their right ni right ya gutumikira bururi wao they are serving the country ako Mutahi wa Kagwe ndona augite wega muno uhoro wa vaccination ya animal gwiciria na vaccination iyo niyo etereire ni hadira nguyuragia atiriri kiroko vaccination ino yetereire minister oke kana tutangikinengerwo twithecagire ng'ombe citu na kana atia bwana Mutonya twithecagire ng'ombe citu na handa ugituika twetereire nginya minister arituika suoni nigetha tukimiyambiririe but the point I'm making ni atiriri it's good reke maigire ituro-ini ici but
akorwo ona no tuheite inge extra tutithoire ona tungiheo cabinet yothe no akorwo mundu kuri mundu ureciria aikarite uguo ageciria ati uguo niguo guikiria kirima bebe ukinyite hau aboriganirwo tareke kuigwe mheshimiwa Ikonya. Thank you bwana Gatonye. Wambere njuge atiriri nyambe njokerie andu acio marapointirwo mundu gwitwo Kabogo na mundu gwitwo Rikinya Njui na Mutahi Wakagwe ndemere ngumawicira wega wira-ini wao na nä njå nä andå competent na especially Mutahi nä tå competence yake. Thä na wakwa no kä ndå kä mwe it is very unfortunate no korwo nä mathikä rä ria wega nä atä problem nä atä docket icio marahä irwo ticio wä ra å rä a å korainie na docket icio kana wä ra å rä a maravetagä rwo ira tiguo mahetwo thirikari-inä mahetwo rä kå in actual sense wä ra wao nä wa gå thiä kå horia kä rä ma må ndå mangä mothe nä menyonyo atä må ndå nä wa ICT anga nä wakä these are political appointments okay na cireheanwo guo toguo wa gweta nä tondå gå kå nä gå thå kire na nä kwenda gwä ka atä actually wä ra å rä a maraheo nä wa kuoya maä na ndoo må thiä må kahoria kå ndå kå rä kå koguo in as much as må ndå å gwä two Mutahi nä mwega må no na nä arutaga wä ra wega må no na nä tå kå mwendera wega biå tondå nä twä rä må ruti wa wä ra ä no nä thirikari ä tarahe maminista mayo mweke wa kå ruta mawä ra na å horo å cio ũrarĩ ngathĩti-inĩ kiumia gĩkĩ ira atä må ndå å gwä two minister kana CS nä akoraga å ndå må thiru na å cainätwo nayo kwa maå ndå marä a mangä in fact nä maririkanie the actual bosses no mage gå korwo marä arä a mareciria nä å kora wä na bosi angä ta Sudi nao ä yo kå thirikari-inä nä o maratindä ka maå ndå na nä kä monaga nginya makä aria rä koguo korwo nä mawä ra maya metehetwo makerwo mathiä makaruta wa ICT na wa trade na wa agriculture respectively nä tå ngä ramenya nä mekåhota kå ruta wä ra but unfortunately å cio twä ra tiguo mahetwo wä ra wao nä wa kå geria kå horia kä rä ma naguo nä guo ngwä ra andå a kä rä ma atä rä rä na gå kanja må karä andå aya mekå hota gå taha marehe ithuä twä rä re tondå ndä rakwä ra atä rä rä må ndå å rä a å kahota gå cokia Mount Kenya thirikari-inä no å rä a wamä rutire må ndå å rä a warutire Mount Kenya thirikari-inä nowe må ndå å rä a å gacokia Mount Kenya thirikari-inä unfortunately nä yo yerutire ä må tino nä atä kä rä ma nä kä o kä erutire kä o kä enye koguo gå coka no gä cokire kä o kä enyewe there is no amount of persuasion kana andå igana mangirehwo na nä rona må ndå å gwä two Kindikira nä arä na må camanio wa MPs ma mwena å cio wa East nä tå ronire å ngenda kå menya må ndå roka thirikari-inä å ngäona president ahå rä rwo na må ndå mbica haha nja mahå rwo mbica magithanä tie å menye that statement in itself koguo å menye rä u nä tå kå reherwo andå aingä må no no kå rehwo kwa andå acio I can tell you for free gå tirä ndå megå tå teithia Mutahi Wakagwe ririkane atä rä rä å gä tå tarä ria å horo wa njanjo ä no tå raiga ya ng'ombe å ririkania president njanjo ya ciana gå tirä ya ciana ngathĩti ĩraugire we have a sick nation njanjo ya ciana nĩ yagĩte gũkũ bũrũri-inĩ njanjo ĩrĩa twĩ nayo no ya ng'ombe koguo nĩtwega tũgakĩririkana maũndũ marĩkũ nĩ ũkũririkana twĩ haha tũkiuga atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa kwambirie kwao political appointments na kũgĩa na broad based government tũkiuga atĩrĩrĩ tũgĩikara wega kĩa baratha ithuĩ nĩ tũrahĩtia mũno Kĩmani Icũng'wa akĩrũgũra akiuga atĩrĩrĩ ithuĩ tũrahetwo wĩra wa kũrehe mũndũ wa ngirigaca haha kurieherio thirikari-inĩ na twathiĩ gatũndũ tũrona mũndũ ng'ania tũramũrehe na nĩ njugĩre atĩrĩrĩ haha mwareka andũ arĩa angĩ marehe ateti ao arĩega inyuĩ mwarehe andũ mũratuonĩ technocrats mweheria andũ ta Kuria kana ateti arĩa a mwena witũ mwarehe andũ arĩkũ mwarehe andũ aya mũndũ ũcio wa agriculture nĩ araikarire ithe wa agriculture wake na ũtwara Brazil na ikarire thikũ 63 thikũ 63 wajita rĩu tũrambia kũrehe andũ politician ingĩ Kiambu tũragera nyingĩ Kabogo rĩu koguo kwenda kuga atĩrĩrĩ wĩra ũrĩa wĩ mbere ya andũ aya kana wĩra ũrĩa maraheirwo mamenye ti ũcio na kĩrĩma gũtirĩ ũndũ so are you saying nĩ kũgorwo iga ndwetereire kuona performance ĩkĩene yao in their docket nĩ kwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ mwaga kuona Mutahi akĩperform ũrĩa abatiĩ gũperform ta ũrĩa performete hingo ĩngĩ nĩ thirikari ĩrĩ njĩra njũru ĩtikwenda gwake nĩ mwega no kũrĩ njĩra ahota kwaga kũheo mweke mũikarĩ ũrĩ badi akoragwo kũ thikũ ici na nĩguo akona point tamba ũyũ ũria atĩrĩrĩ Oparanya na nĩguo akona point kari gũkũ opposition nĩ wĩrĩgĩte kũmũigua na mũndũ ũyũ wa energy Opio rĩu waingĩra kũrĩa nĩ wĩtĩkire rĩu kwĩrwo ũgĩthiĩ kwa advice president ũrikae president nĩ akona mũcemanio wa kwa advice andũ arĩa mamũ adviceaga ũrĩa makamũ advice gĩtũigue Mheshimiwa Kamamotha Gatonye nyambe njuge ndĩ in record thĩinĩ wa baratha kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo wĩ minister wa ndagĩtarĩ William Ruto na ti kuga ndũngĩ perform wĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo no ndũngĩcaina thĩinĩ wa thirikari ĩyo
ndaigo guo ni tondu wa riri glory yothe ni wokuaga ngukuhe example njega ya last week maima kuria State House na minister wa education wetagwo Migosi na atiga Migosi arathie mitihani house kurekereria ndomereri egie performance ya githomo no ni akinyire Uasin Gishu mbere ya Migosi na akinya aigire performance ya mwaka uyu ndi njega gukira mwaka muhituku aririe horo wa kigeranio mbere ya kirekereirio no anyita mbere ya kirekereirio oriri MC wa igongona ria mitihani house arathie na mbere ri na akithini wa nyamu yake website yake kana thini wa platforms yake ri live akira andũ Uasin Gishu airitu ona ni mapofe mete wega gukira anake mwaka uyu tabatike hanini tu mwe kama mwaura tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM mutambo ukimenyithio ni bengi ya KCB. Bengi ya KCB makiria magukorwo gikenera zero ledger fees. Riu ni marakuhe 100% asset financing. Ugakorwo wina mweke wa mathaa 24 hari thikũ 7 cia wiki. Haukorwo gikira mbeca ciaku hari macindicio cia ATM na makiria ukaheo nginyagia roni rwa milioni 250. Mau nimo mathabu maria marutaga wira hari biashara yaku. Twarĩrie umuthi. Hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people, for better. KCB Irugurwa Central Bank of Toshokore gira niwe wikaro mashwe tuma Uasin Gishu noguo niguo gwagithire na riu Migosi agicokire kurekereria ndumiriri thutha-ini no the dikwenda kumwita but the chief cabinet secretary uri ngetagwo prime uyu tumwite the chief no amenya hindi ya Wahome kwari editor in chief riu in chief niwe riu ugaga uria guguthie so even before you launch the vaccination as Mutahi Kagwe riu no muhaka akorwo ni amiraunchite riu koguo Mutahi wa Kagwe ni performer Kenya Njui no akorwo ni performer ona Kabogo ni performer no na tungiriti Mutahi wa Kagwe muthenya wa umuthiri ithuothe ni tuwi king'uki kiria kiagumeire bururi ri aheo wira ucio ta cheo ria watongoragia kamiti ya kurora uhoro wa COVID-19 matuo maria matuaga ri ni mari respectagwo ni mutongoria wa bururi then na ni amwirite riu ni inyui mugutwarithia bururi na ataramu megie ugima wa mwiri kwari na delegation korwo Mutahi wa Kagwe no aheo ngirigaca ri tungikorwo twi mbere muno tondu ni ekuhota gutwarithia ngirigaca Mutahi wa Kagwe na tumuone atiriri uria Mutahi wa Kagwe twamuritire thiini wa heo thiri no tumuriti wega ona thiini wa kindu gitagwo ngirigaca korwo Kabogo muthio no aheo ICT twarithia watwira ni uri hotaga kwaria na anyiti itemi othe handu ha guikagia migue mukanyita andu fulani ni tondu ni mareka social media na gwika social media korwo mundu gwitwo Rino eke maundu ma trade na indo ciitagwo iganda na undu wa kumenya atiriri ni atia tunginyihia garama ya production bururi-ini maundu no heo wiathi wa kunyitanira na anyiti itemiri ungiruta wira mwega muno koguo kiuria kiria kinene haha ni urona makiheo kanya kiuria riu nikio kiuria kiria nguragia kiuria kiria kinene haha kana undu uria ugukorwo wi thina ni ati kana ni mekuheo wiathi wa gu control ministries yao tukiyuria kiuria kiu no wega twiyuria atiriri tondu tio minister mbere marakora ministers agiri aya angi makoretwo ho ni mahetwo wiathi nigetha gutwika ni mekuheo matihetwo wiathi no na ni ngumera ugwati uria megukorwo naguo riu niguo undu uria next ri ugwati uria megukorwo naguo ni ati akorwo mekuheo wira ma perform o tacio ma minister mehori Mutahi wa Kagwe menye ni minister wa gatatu wa ngirigaca na ti wa kuma kuria gwitagwo Western othe mundu witagwo Linturi akiumite Mount Kenya
uyu ungi andru araimite haha Karanja na riu ya kiuma Nyeri no anyita koguo ni wa gatatu gukuringana na mweke uria ekuheo arute wira akorwo ekuruta wira na condition iria ciraruta wira na the previous 2 ministers turi o undu mwe ndari kana ora fertilizer waragire mundu umwe tu no kono agriculture ndika cyo twatigire chief minister. Okay. Urathie kambuni na kambuni yo no wonaga uria tiritaga aruti a wira niki kiratuma wecirie we treatment yaku igukorwo itabauti ekijigwo mwezi mwa mutonya expectations yaku hari minister ya tatu ya marathondimire. Thank you muno Gatonyi ona tuki congratulateaga aya atatu mara murirwo gatuongerere mundu gwitwo Nderitu Muriithi Mwangi wa Iria Peter Kenneth acio the tumeranirio the congratulations ni tondu wa kuheo iturwo na kwamurwo especially aria aingi tondu mundu ta Nderitu Muriithi Peter Kenneth Mwangi wa Iria mundu gwitwo Li acio the ni twi mari mwaho wa Azimio na ingi ona mateire iti ciao ni tondu wa murugamo uria moete wa giciasa mwaka ucio wa 2022 gicoka kuria ya taturi capacity yao ndiri na nganja gutiri ndigwiciria he mu Kenya kana mundu wothe uratuthikiriria wina nganja kana Kabogo angeheo ministry no a perform kana Lee Kinyanjui angeheo ministry no a perform kana Mutahi Kagwe angeheo ministry no a perform. In fact mundu gwitwo Mutahi wa Kagwe riu ni ngira thiini wa mafuku ma history ya gukorwo niwe minister wa mbere gukorwo ni atungatite thirikari ya Moi wa Kibaki ni atungatite thirikari ya Uhuru Kenyatta na thirikari ya William Ruto waziri. In fact gwiciria riu niwe professional CS thiini wa andu aria othe ndigwiciria hena mundu ena experience kumukira kahinda-ini gaka mundu gwitwo Kabogo kuma mwaka wa 2013 nginya mwaka wa 2017 ni datungata nake DMCA governor wako wa Kiambu miaka-ini iyo na ni tui mawira maria maingi arutite especially nginya ma automate maundu ma revenue na maundu ma mogima wa mwiri mundu gwitwo Lee Kinyanjui ginya thaa ici before arakia murito ndikiwe thaa ici uria gukihana ni uraiguaga ginya andu ana Ikuru ni maramunyoteire muno acoke gituro-ini kia governor tondu ni akoretwo hihi a perform wega kuma mwaka wa 2017 ginya mwaka wa 2022 koguo ndiri na nganja na capacity ya andu aya kiuria kiria riu kinene gigucoka riu haha ni kanya kau gakuruta wira na kuonania wira wao ri ni makuheo thiini wa thirikari ino. Gatonyi ni mundu uria turari nake wa guku Kiambu mbere-ini twari na Moses Kuria ministry ria bite kuheo ya mbere. Moses Kuria is brilliant. Very brilliant. Ndi hore ndirenda gukari gukurehe heo ministry ya investments trade and industries ndigwiciria he minister wana korwo ena input nene thiini wa ministry yo ta iria mundu gwitwo Moses Kuria akorwo nayo kahinda-ini kau in a very short time mundu uyu athi aiga ni arahingura county aggregated industrial parks thiini wa county ciothe cia Kenya KIPES industries 47 o county athiurukaga muthenya ni twamuonaga TV-ini agoka akauga EPZ to area imwe twikoragwo haria Kitengera ni tukorwo na EPZ nyingi na mageria nginya ku resolve ni kurikana idi nginya gwakorwo na issue ya boundary rules katagate gucanio katagate ga Kiambu na Murang'a magicaria ni ha EPZ iyo gwakwo Isiolo gwakorwo ni kurakwo EPZ igita ithathatu guo cia korwo cigithondekwo special economic zones no Moses Kuria nekite uguo wothe no arutirwo thiini wa ministry yo na agitwarwo ministry ya public service ndikiwe kana ni wira monire tararuta muno na ndakiagirwo ni gukorwo akiruta wira muno kana ni kurengwa rengirwo miri akioneka tarathie muno oro hau ndirikanie mundu gwitwo William Kabogo tondu ni governor hete gitio ni muno eta mutongoria tondu ni mundu wi murugamo murumu ndigwiciria ni akurekwo nginya Kiambu ekinyire giciasa akorwo ati na kanya ati no akorwo na uge tondu na ndirigwo guo tondu ndireciria Kabogo no aremwo ni kwiyaria ndirigwo guo tondu ari eri mana korwo mbere yake akuma Kiambu thiini wa thirikari ino Moses Kuria na Andrew Karanja gutiri mundu urareka gwakorwo na mugambo thiini wa county ya Kiambu. In fact haro ciake na atongoria na abunge a Kiambu ikwanjia amurwo obungero kwambiriria kumuhura ni twe no kwanjiriria kumuhura na no mareka history ndio kuririkana ndi marumanite muno gatagati kau ga 2013 to 2017 hindi iria atindikitwo muno ni mubunge ucio Gatonyi ureciria oro wake nake akimwita test tube politician
no tha ici tondu ni wo gukorwo wa mbere kumukwa amurwo enda kumwira ucio no we gukorwo wa mbere kumuhura koguo makiingira matigeciria ati maingira handu hahuthu ati na handu maguthii gutwara maoni mao no macio ndiraiguaga makiruta ira ati livestock ati ng'ombe ona ti mutaiga gwakiuga na ng'ombe ni cia mwene ng'ombe ni ya mwene ti ya thirikari koguo wenda guthecerwo ni uguthecerwo igwa ndukwenda uikare ati uguo ndiraiguaga Kabogo akiuga ati ni tuguteithia andu a TikTok na YouTube na ki ati mongererwo kigina idea icio ciothe ti ati citiriho cirariho nginya na aria marari mbere yao issue ya nginya communication ya maundu ma thirikari irariho maundu maria ona li ndigwicia he undu li agoka na mweru no gabuku ka Moses Kuria guoya anjie ku implement ko no kiuria ni kana ni makurekwo ma implement maundu macio tondu aria othe manakorwo mbere yao matina heyo kanya kau no capacity yaya maria it is not in question akejuri wakiri so agikorwo ni uguo ri no tuge potentially aya mageciria ni kiundu maneyo kia bata no ko ni kiana makeneo tondu hata ko ni kiana makeneo ite na exactly uguo amigo bona gatonye that is exactly na nilika natona shokera hata ko gatiriri mundu ta Rigathi wa Gachagua ri makiingira thirikari nene na ni mheshimiwa Ikonya ogire uguo makiingira thirikari ni waingirire ri serious very serious nikio ahuraga Raila right left tondu ni etikitie tuoya thirikari na tutiagirwo no gukorwo tukiharaswo ni mundu twashinda githurano-ini koguo we aingiraga serious manyitirire thirikari yao na mamirwirire in all ways akariganirwo andu aria maingiraga nao ri they were jokers from the onset maingire na menyonyo ko ona ya ri mundu ta Mutahi wa Kagwe ri uria we ararora industry no ya sector no ya agriculture ndiguo ruto ramirora na umenye no ni sector nene muno iri na igwa iri na macani iri na kahua iri na so many things ona ng'ombe na mahiũ na indo icio ciothe ko it's a very big sector na hau ni ho corruption hau ni ho maundu maria maingi muno ni urikanaga ona rimwe Linturi agitwira atiriri ni marakoria ni kumakoragia mbembe na agatwira ni meko import I think it was must have been Malawi agatwira ni meko import Mozambique na Malawi na Angola something one of the it must have been Malawi na magatwe ona kuri ngo gitwa kinya tukerwo atiriri kuri meri ya kinya iria-ini iyo ire mbembe na ni cikwambiria ku offload iri gitukamiaga those kind of things akwa Mutahi wa Kagwe ereci oka kuruta wira uria maruta na Mwai wa Kibaki na uria maruta na Uhuru tondu Uhuru amuheire Mutahi wa Kagwe nowe wa briefaga Uhuru on COVID na Uhuru arirayaga purely throughout no ria Mutahi wa Kagwe aramwira Uhuru aki-announce akimake any pronunciations abaga go consult Mutahi wa Kagwe to know the way forward akwa Mutahi wa Kagwe aerite ati oka kuruta wira na thirikari teo let him forget from the onset tondu ino oyo ni president wabaga ku advisors yake uria mekumu advise ni andare mundu uria ngiuka gukwira gatonye studio ino ri utanamba kunjira uria thia na mbere Kenya mbengwiri uria koragwo those kind of things koguo oguo mheshimiwa uria Mutonya roiga haha aya akomecirite na by then hari uhoro wa kwiyaka giciaca itondu riri in the next few weeks ndiraiguire kuri mundu roririo kana egucokucia ni Moses Kuria roririo kana eguthie ciaca-ini arauga yes meaning at some point either 2025 igithia ka 2026 no muhaka mambirie gucoka ciaca-ini na megũkorwo makiuma thirikari magicoka ciaca-ini na ciaca cia Mount Kenya ni ciehereire thirikari biũ koguo no mwaka mambirie guthondeka transition yao akorwo ni mundu ta Kavoni akorwo ni arenda governor ni hari kinya handu ambiririe kuhana ta aregana na thirikari o iria ari tondu thirikari no agiuka nayo kwambiria kwira andu makue wheelbarrow tondu Kabogo agiru no kwagitwira tuke na wheelbarrow na Mutahi wa Kagwe na tuke na UDA na Yellow ohura akorwo ni mekwenda guka makiugaga ũguo akorwo ni mekwenda gwetha ite ciao cia siasa no maka mambe moke mehereire thirikari and that will be the biggest transition now ne wewe ukona thina uria munene gatonya assignment hana atia the assignment is very simple Kabogo araheirwo wira wake ni riri ndehera Kiambu simple mama ngimothe ni mau ni menyonyo ati ni wa ICT ngandui Kabogo arendwo rehe Kiambu Kinya Njui ndenda Naikuru and you know it's a very important part ya mweno wa kirima Mutahi wa Kagwe we no wende arodie ndirona Nyeri no ungimuturuta kwa mundu wa Munyororo ndeheranye Mwangi wa Iria na Peter Kenneth ithe matirahirwo mawira
marero atia ndehera ki Muranga ndehera Muranga na Laikipia Laikipia ithiora ndaraheirwo wira former governor Nderitu agatuo murere kuria kiria kwa KRA arerwo ndehera ki ndehera kindu gigwitwo Laikipia na ndiraigua kiraitwo na kiriu kiraitu arerwo okay arehe miru mundu gwitwo Kidiki mwena ucio wa east na Tharaka-Nithi rehe why tondu Ruto ni Mount Kenya is so important thini wa ciaca cia bururi uyu na ndangihota gucoka rĩngĩ ataenda Mount Kenya na nĩ araigua unity rĩrĩa na Mount Kenya na andũ agwĩtwo Aikamba koguo to him it's key ekire o county ekire mundu ukugeria gwika atia kumucokia ira ndahurwo thimu ni andu a thoko ya Kangangi maranjira thiu getiriri barara tondu thia barara ona manjikira u kana mekire u no rio gwikirwo amenyera ithu twatikana so mena wira muritu muno tondu gutire wira maraheirwo cio marakagirwo interview au gatonye ndina ndagika imwe yes undu umwe njui ni atiriri ona Kabogwa ngigeria atia ri ndangirehe Kiambu ona Mutahia ngigeria atia ndangirehe Nyeri no muthi uyu ona Rigathi wa Gachagua ngicoka thirikari-ini ndangicokia Mugikuyu thirikari-ini let it be known ona ukana ugutire mundu ngicokia kiria thirikari-ini my point is haha tutigitie ri ni tuone uria mundu angika whether ni egukunikwo kana ndegukunikwo ri reke matungate bururi away from Mount Kenya reke Mutahi wa Kahiga reke Mutahi wa Kagwe athia tungate bururi atungumana na ministry athia tungumana nayo so kire ndakondoria agikorwo ni manoa ne ministry ri toguo mweci Moikonyaro iga na gukorwo na ndukure kworute wira ucio wa ministry ri togukorwo recirie ni kindu waneo gia gugwaka ukorwo wanengerwo poison ya gukura niguo ndaiga atiriri mundu uyu oya ministry ministry ya national athia tungate bururi tumuhe mweke ucio riu ona tagikuyo Mount Kenya etungumania nayo ri etungumanie nayo kungikinyanira no yake nayo eta minister ni undu uria gwika ri yake nayo so maumirira ni riri no ikorwo igigwaka kana ikumomore ni jimera meke undu umwe tu mundu ahete ngima okay reke njurie kama reke njurie nigetha twecirie he minister okwiyaka ri na docket iria heo ri so far ri ni minister uri kungiuga ati ni yakite thirikari ya Kenya Kwanza thirikari ya Kenya Kwanza minister ya wageretie tiga ni Gen Z atahotire kudeal nayo ri minister wa Badict ni ageretie witagwo Kithure Kindiki no weragwo na bemwe no weragwo na bemwe performance especially kwa Mount Kenya wa Mount Kenya tiga ni tuyu uria mundu witagwo Kuriekire akieherio no ni ageretie kuruta wira uroneka uyu ni wira you see my point ni arutaga wira urona uyu ni wira kogo tiga Kindiki na Kuria ni minister uri kungiwa ongiuga ati hatire tondo abotore aciangenia hii ni kama ni akubatara kwirwa atari asa ni ju ya ona togo ona kuruto gwa Kuria urikana na kuruto gwa Kuria ona haha bunge ma minister mainokio mucio the ona Kuria kweherio akiri mundu gwitwo Icong'wa kutara president kumwira hihi ndekuhota guturera Kiambu ni tugerie ngania arutite wira ucio wothe so to them all along it has been a political appointment but you cannot compare Karaja with Kuria in Kiambu ekeguria atiriri no warugamire na kanua gya kiuga atiriri no warehire Karaja niguo ni atwirire ile tige vitu bado hizo mwaigire guo nithu twarehe Karaja niguo nithu toikara twita bunge ya Kiambu twarehe Karaja na tukiuga atiriri andu aya angi broad based government ino marehe ateti yao kabange arehe muteti ungi itha Kuria ikayoro hau niguo ndagura ati but you see twamikete mistake ro haria mundu ra wataranite no ile ndaturie no mutarani kuko mutarani Njorua ugutwo Kimani na no akigwa thiku icio arakiruma nai ucio no wahingicie president na noyo ndakwira no na Kimani ucio no kuria Kabogwa yo ni fact na Kabogwa ikare uguo maya mweri tondu oko Kabogwa na cie tondu minister ni munene gukira Kimani wa Icong'wa riu amenye nikio ndakwira atiri ne okora arumi anene ange makoko kuria korido-ini metagwo Kimani wa Icong'wa na Sudi ona to Mount Kenya bona gatonye no ngira minister ya health ri already ndambire kuiga magikaikania PS na nera ndeboroke kahora iyo nio scenario ria ona Kabogwa agirirwo ni gukorwo akimenya koguo Kabogwa ni oke aruta wira uria kuruta
kuoya aumeri Nete ngima. Aya. That is my point. Actually, he minister wathire kurira tondu matigite maikirite mbeca cia damu cia mai agikora mbeca ni inde ivatirwo ni PS Very good. na gutiri undu agika. Yes. na nginya CS wa finance na ni wakwa wakiremwo ni kumuteithia gucicoka Nginya cia riu anyway nitugutithia tuthie mohoro-ini no ririkane bengi ya KCB ni bengi ra guteithĩrĩria muno hena KCB business account ya guteithĩrĩria gukuria biashara yaku neno kwanja ni account ya bata muno tondu ina zero monthly charges gutire marĩhi marĩa ma mweri zero opening balance hena zero monthly ledger fees ino ni account winayo ungikorwo ukiamukira ngombo nginyagia cia milioni 250 icio ngombo ngĩrĩha na mĩaka 5 ni ukuona ngombo cia thimũ iria ciĩtagwo digital mobile loans cia nginyagia ciringi milioni 1 maũndũ ma LPO financing ona moga gĩkorwo nĩ ũbũbũĩtio na mũna njĩra ya mwanya mũno no ũkorwo ũkĩheo 100% kũrĩ we ũretha mũtaratara wa asset finance nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũretha ngari kana macini cia gũkĩruta wĩra wathiĩ kũrĩa gwa KCB maũndũ macio makarũmbũiyo mara moja maya mohoro ma thaa ithatũ tũcoke tũthiĩ na mbere thĩinĩ wa Baratha. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Mũndũ no arege wĩra angĩheo tondũ nĩ arona ekũheo wĩra hatarĩ na mwĩhoko. Kweli andũ aya rĩ anga matinabatara kũruta wĩra ũrĩa twarĩkanire twĩkeri anga tiguo marakara bado wana maingĩra ngoro-inĩ maketha kura maciani ngĩona social media nĩ iramũruma agĩrĩire gũcoka analog rĩu ta gũkũ project cia gwĩkĩra taũni ĩno rami ciarũgamire ciothe o harĩa Uhuru atigĩire. Thirikari no twamiendete mũno makĩria no currently thaa ici gũtĩwĩra ona ũmwe tũrona ĩgĩtũrutĩra athiĩ na mbere na ikari oĩ atĩ ndarĩ na mweke wa gũtungata kahinda karaya. Oma wĩigĩrĩrĩku no camba Ũkĩreherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Atongoria Aruna Gachagua gũkĩrĩra thirikari igũrũ rĩgiĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra na thirikari gũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra ya ũtambia wa maĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Kuma Gatong'ora nginya Gĩtothua nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ruiru kũrĩa tũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 101.1 FM nĩ mohoro ma thaa ithatũ kuma Kameme. Njĩtagwo Njogu wa Chira. Atongoria arĩa nĩ Aruna ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ mathiĩte na mbere gũtetia thirikari nĩ gwĩkururia kũhingĩria mũingĩ imwe cia ciĩranĩro cia hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022 ta ũrĩa mwandĩki witũ Kajiado Kelvin Kĩmarũ aratarĩria. Mũmbunge Eric Wamũmbi akiuga mũingĩ ũrĩa ũragunĩka na tabarĩra ĩno nĩguo gũkorwo ũkĩruta wĩra wa kwenja thirikari nĩ thiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo kumana na wagi wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Gogoyo hamwe na mũrunawe wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba makĩaria hĩndĩ ya ũhingũri wa irathi cia JSS thukuru-inĩ wa Irmerijo maugĩte thirikari nĩ ĩgondereire wĩra-inĩ wayo harĩ gũtungatĩra mũingĩ. Kuma kũrĩa Masailo gũka nginya Rimpa kuma gũkũ Olkeri gũthiĩ nginya harĩa hetagwo Tamfields barabara icio rĩ cigana gũkorwo 65 kilometers. Na ndauga atĩrĩrĩ mweri wa gatatũ nĩ tũkũhete mbeca nĩ tũrakũhĩtũkia indo ciria ciothe ũraugaga wĩna ũhoti wa gũkorwo ũgĩthondeka barabara icio. Na ndauga mweri wa gatatũ waga gũkorwo wanjĩtie kũrehe contractor thĩinĩ wa site nĩ niĩ ngũtongoria andũ kũhanda mbembe na mboco na marigũ thĩinĩ wa barabara icio. Koguo ũhoro wa president kũrũgamaga ngari igũrũ akahenia andũ a Kenya 2025 nĩ twamũkania atige gũtũhenia na atige kũrehe sarakasi cia siasa ta ya tũreheire last year cia kũingata Gachagua nĩgetha tũhinge maitho tũriganĩrwo he bara twĩrĩire tũriganĩrwo he maũndũ oigĩte egwĩka atarĩ areka mĩaka ĩrĩ na nuthu kuma twamũnengera matamu ma ũthamaki. Maugĩte thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra makĩria maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwata ithenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia maũndũ marĩa magũteithĩrĩria gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Na niĩ ndiũĩ nĩkĩ mwĩkanĩte na ciana citũ ũrambire ũrathogotha university funding ũrathogotha ciana nyingĩ rĩu ciĩ mĩciĩ ciatuĩka indo rĩ ciaingĩra intaneti-inĩ kwanja kũruta twĩra intaneti-inĩ rĩ rĩu ningĩ nĩ wanja kũmatũmĩra mĩkora. Ciana citũ tigana nacio William Ndiro na aciari nĩ ithuĩ aciari tigana na ciana noguo ciana icio irakwĩra ona ithuĩ nĩ kũremwo tũremagwo nĩ gũkũ. Ona ũngĩrĩgwo makiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũbatarĩtio nĩ ũthii wa na mbere na ũguo ũrugarĩ wa ũteti ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcoka na thĩ. Tukikukumbusha
unaleta makasiriko. Wewe President William Ruto, wacha handũ-inĩ ha kameme kayũka mũingĩ kuma kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kĩmarũ. Mũtongoria wa kana itemi-inĩ na gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri harĩ gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũkũria, thirikari nĩ thiĩte na mbere kwambĩka tabarĩra itiganĩte cia ũtambia wa maĩ ituri-inĩ ngũrani kũmwarĩ mwena wa Mathĩra kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, ta ũrĩa Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a aratarĩria. Mũmbunge Eric Wamũbi akiuga mũingĩ ũrĩa ũragunĩka na tabarĩra ĩno nĩguo gũkorwo ũkĩruta wĩra wa kwenja mĩtaro ya kwara mĩberethi kũrĩa marĩrĩhagwo na ithimo ciringi mirioni 6 ikĩigwo keheri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria wĩra ũcio. Taratara ũyũ nĩo mekwĩrutĩra wĩra, akorwo nĩ kwenjera mĩberethi menjere, no tũmarĩhe wĩra mbeca cia kũmarĩha nĩgetha ona kuo kwao kũnunge gĩtũngũrũ matigakĩrute o wĩra ta watu, na nĩtũmakĩra itangi nĩgetha makoragwo na storage. Twaruta maĩ kũrĩa mũtitũ, maĩ magoka makorwo na storage na gũtirĩ hĩndĩ makaga maĩ. Tabarĩra ĩno ya maĩ ĩtanyitwo kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 38 kũrĩa ĩkũguna makĩria ma aikari 3,000. Tũra rĩa Karura andũ 383. Mũingĩ ũrĩa ũragunĩka na tabarĩra ĩno ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2011 makiuga nĩ kũmateithia na maĩ ma kũrĩma, kuona marĩa makoragwo namo manya wa na rĩrĩa maratũhia goro mũno, maĩ makoragwo na ndawa na maĩ macio maingĩra mũgũnda nĩ ũthũkaga nĩ ndawa ĩyo. Tũhũthagĩra maĩ ma Mawasco, matiĩtĩkagĩra tũrĩme namo. Koguo nĩ tũrona rĩu nĩ tũgũkorwo twĩna ũhoro mwega wa kũrĩma na nĩgetha tũhote gwĩteithia na tũhote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ũndũ ũyũ tũregistrarĩ reke njuge tani rĩu rĩ gwakwa ndĩna andũ angĩ over 5 imwana ĩrĩ kuo na irĩtu matikĩrĩ ward, koguo it may go beyond that, but currently 3,500. Ko matikoragwo metĩkĩrĩtio kũrĩma namo. Ingĩribotera kameme kayũka mũingĩ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Gĩcũkĩ wa Ng'ang'a. Na aciari marathingatwo kũnyitĩrĩra arutwo arĩa matekũingĩra yunivasĩtĩ nĩguo matikahĩngĩcĩke harĩ ũthii wa na mbere wa mũtũrĩre wao, ta ũrĩa Zakari Kamau wa Njũgũna aratarĩria. Wakurora muceri waku arakurora gahindi ria urari thukuru na riu ndugwikinya kurorwa muno ndirauga ati aciari ne mekumutiganĩria no ndenda kumumenyithia tondu mwarikia thukuru nĩ ihinda rĩa kwikinya na kwirora muno na kwimenyerera. Nĩ mũgambo wa mũtungatĩri Mĩrũgĩ Dison ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha wa Flying International Ministry nĩguo FAIM bũrũri-inĩ tabarĩra-inĩ ya gũtara arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa form 4. Riu nĩ mũndũ eterere athiĩ university ũrĩa ũrathiĩ university agateithĩka nake ũrĩa ũtanahĩtũka ndakae gũkua ngoro eciria atĩ mũico nĩ wakinya kana mene ndĩra kumuonithia hena mwĩhoko rĩngĩ tondu ti andũ othe arĩa mathomete matongete. Nĩ kũrĩ andũ nginya matathiĩte thukuru we ona wĩ mwega ũrarĩkirie form 4 no nĩ kũrĩ nginya matathiĩte thukuru no nĩ masaxidĩte makĩingĩra itĩna rĩngĩ mathomo-inĩ na mũtũrĩre-inĩ. Mũtungatĩri Mĩrũgĩ nĩ arendekithia mathaitĩrwo na njĩra ciothe iria nĩ hamwe na kũheo motaro na gũtharwo kũrĩ marĩa mangĩhĩngĩca ũtũũro wao. Nĩ kĩro kiumire na rĩu mũndũ ũrĩa ũhĩtũkĩte athiĩ thukuru nake ũrĩa ũtanahĩtũka amenye nĩ harĩ ũndũ ũngĩ ndagecirie kana akue ngoro ecirie tondu anahĩtũka atĩ maũndũ make nĩ mathoka. Ũguo tũmwendete na ciana citũ mwĩmenyerere mũno na inyuĩ aciari nĩ ihinda rĩanyu mwaikinya rĩa kũrora ciana cianyu tondu ihinda rĩrĩ ciana ciarĩkia thukuru na higo ciraingĩra bangi-inĩ na kuona nĩcio hĩga mũno na ciona gũtirĩ ũngĩ ũcigana. Unajua sasa hapo lazima muangalie watoto wenu. Geria gũtwara mwana college we cukumani au umĩrĩirie ũrecukubithania uramũtwara nginya secondary school. Rĩu mwena wa thirikari no tũmũrie mũgerie mũno kũhingũra polytechnics na nĩgetha ciana citũ igĩe na mĩeke ya kuona mawĩra kana gũthoma cigĩe na opportunity ya ku upgrade gĩthomo kĩu marĩ nakĩo muno. Okorwo nĩ thirikari ya county igerio o county nĩ hingũrĩte polytechnic nĩgetha ciana icio igathiĩ igathoma na warĩa maigĩte college cia ũkĩũmbe mwamũkĩre ciana citũ na mũtikae gũkĩrĩhia goro mũno. Gũkũ nĩ kaunti ya Kiambu mĩtambo-inĩ ya 101.1 Kameme FM. Niĩ njĩtagwo Zakari Kamau wa Njũgũna. Na mũthia mbunge ya kĩbũrũri ĩgakorwo na gĩikaro kĩa mwanya rũciũ kwarĩrĩria riboti ya kũhĩtũkia kana gũteanĩria minista atatũ arĩa marathũrima gũkũiyũkia iturwa cia minista wa ũrĩmi wa ũkinyanĩria wa ICT hamwe na wonjoria na iganda. Gĩikaro kĩu gĩgatabanio thutha wa kamĩtĩ ya wamũrani ĩrĩa ĩratongorio nĩ Speaker Moses Wetangula gũtengemania riboti yayo ĩrĩa maraturanĩra ũmũthĩ thutha wa kũgereka a minista acio Kabirũ ira. Honorable members, this brings to an end our engagement with the three nominees
I want to take this opportunity to thank all members, including our staff, for taking time off your break to come and discharge this national duty. We know we are on our long recess, but you took time out to come and discharge this duty, which, in my estimation, you have discharged very honorably and respectively. The conclusions remain your purview. So I'll invite you tomorrow to be in this chamber at exactly 3 p.m. so that we look at the report and make our conclusions, whereafter we wait for the special sitting the next day. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithatũ amũkĩra mohoro mangĩ ikĩgera thaa 4 njĩragwo Njogu wa Cira. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College magĩkũngũĩra mĩaka 10 ya kwĩhokwo nĩ aciari. Nĩ manyitanĩire na Class Cup International na Magaton Group magĩteithĩrĩria arutwo na 50% sponsorship. Yoka campus ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe waihũrie form ya sponsorship kana ũmarĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Arahoka. Meet the indomitable team. Gatonye wa Mbogwa Men na Huka wa Nairobi. Mutheki Ngei wa Watoria. Kabisa. Ndile huyu. Arahoka. Katambe. Negwikira gia ya guthathaura magatheti. Gatheti no inatokana na igate tokana. Mekwekwe. Don't miss out. Aya, nĩ twacoka thĩinĩ wa baratha na ona tũtacokereirie nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya magĩkoretwo mahiũhĩtie ciande mũno gũkũ bũrũri-inĩ, maũndũ maya megiĩ ũnyitani wa mĩgwate. O rĩngĩ ndĩrakũririkania ũrahinya *462# we ũgagĩkorwo ũgĩcagũra oro box ĩmwe harĩ box ici ithathatũ *462#. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Oire thabarĩ yakuma Gatanga ndorete arware ngakĩgeithia thoni akwa ngĩgeithagia macambĩki wakĩa maitũ njĩtagwo Peter Kigia wa Esther. Nĩ nyendete Kameme mũno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa Kameme. Nĩ nyendete tabarĩra ya Arahuka kwanja rĩrĩ Katonya arathoma magathĩti nĩ hotaga gũtarĩria wega mũno. Oire thabarĩ yakuma Gatanga. Kameme kayo ka mũingĩ mũruna waku wa hakuhĩ. Furaha yangu kama mwanabiashara ni hatua nimepiga kuendeleza biashara yangu. Lakini wacha nisikudanganye, kuna changamoto nilizopitia katika hii safari ya biashara. Kupokea malipo kutoka kwa wateja tofauti ilikuwa inanitatiza sana juu ya reconciliation. Lakini hizo ni shida za zamani. Tangu nipate One Equity Till number, biashara yangu imeendelea kunawiri. Kupokea malipo kutoka kwa customers wangu, iwe wanatumia M-Pesa, Airtel Money au bank zingine, imekuwa rahisi sasa. Nikitaka boost ya kuongeza stock, ni papo hapo juu ya kutransact na One Equity Till number. Na kuzidisha, niliipata bila malipo yoyote na sikatwi commission yoyote. Are you a business person and are looking for a convenient way of receiving payments from your customers? Get the One Equity Till number for free today. No sign-up fee, no commission charged. Visit any Equity branch or call 0763 000 000 to get your One Equity Till number for free. Equity, karibu member. Neza izatsu
na ndagĩka 16. Mathaa ũkamĩthio nĩ Petans Technical College. Nĩ tũra-congratulate arutwo othe arĩa marekire Form 4. Tũkamera hongera. Petans tũthingataga talent ya mwana waku, tũkamũhotithia ku-unlock potential yake thĩinĩ wa kothi cia certificate na diploma ta hair and beauty, hospitality and tourism, IT, mechanical engineering, fashion and design, video production, business management, CPA, foreign languages na igĩnyingĩ. Tũcerere Kampashito, Kiambu Petans Plaza, Limuru, Kayole, Naikuru, Githurai 45, Thika, Ruiru hakuhĩ na main stage. Hũra thimũ 0707 490 390. Kameme, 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 hayo kamoinge. Haya, hivi wacio rĩngĩ thĩinĩ wa baratha. Maũndũ megiĩ ũnyitani wa mĩgwate nĩ maũndũ marehete thĩna mũno gũkũ bũrũri-inĩ. O mũthenya nĩ kũrakorwo na kĩrĩro haha na harĩa kĩa aciari makĩrĩrĩra ciana ciao, ciana imwe ikahithwo. To thaa ici ũguo nĩ ndaigua kũrĩ ona andũ mataramenyeka wega kũrĩa marĩ. Amwe nĩ arĩa manyitirwo o kabere mwaka mũhĩtũku, matirĩ mamenyeka kũrĩa marĩ, kũrĩa arĩa angĩ nao amũrũrongo nĩ maramenyekire kũrĩa marĩ. Nĩ ana kana atano? Nĩ ana. Nĩ ndaiguire nginya igoti rĩu nĩ rĩingĩrire maũndũ maya rĩgeta Inspector General wa borithi nĩ arĩtĩtwo hĩndĩ ĩngĩ arega gũthiĩ tũtuĩkaga nĩ agagĩthiĩ mũthenya wa Friday. Kana egwĩka kĩũndũ kĩrĩa kĩrĩga gwĩkwo nĩ ũrĩa wanyitĩrĩire wetagwo Masengeri. Maũndũ maya nĩ maũndũ matũmĩte bũrũri ũyũ ũgĩe na ciagaga. Ũyũ nginya foreigners nĩ marakinya handũ magagĩcoka gũtuĩka nĩ mekũnyitwo mĩgwate. Kĩũndũ gĩtũmĩte bũrũri wa Kenya naguo ũcambicũre mbica maitho-inĩ ma kĩmwe bũrũri. Hĩndĩ tũranyitĩte nginya andũ mokĩte gũkũ kũhoya toro moimĩte bũrũri wa Turkey morĩire ũgwati tũkĩmanyita tũkĩmatwara kwao. Gũkũ ndũngĩũka atĩ ũrĩire ũgwati kwanyu. Aca nĩ ũkuona ũgwati. No teke twambĩrĩrie na ndeto ĩno tondũ nĩ ĩkoretwo rĩu ĩkĩarĩrĩrio mũno nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩno ĩrarutirwo nĩ minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi. Na kĩũria kĩrĩa ndĩrenda twambe twĩyũrie ndũmĩrĩri ya Muturi, tondũ he ndũmĩrĩri arutire mathiko kũrĩ mwena wa Embu akĩamba akĩaria akiuga thirikari rĩngiuga ndĩũĩ, tondũ thirikari nĩyo wĩra wayo kũheana ũgitĩri na kũheana anja. Hĩndĩ ĩyo ndatwĩrĩte maũndũ maingĩ agĩũka akĩorota thirikari akiuga thirikari no mwaka ĩtigithie maũndũ ma extrajudicial killings. No rĩu rĩngĩ nĩ arahithũranirie mũthenya wa ira, gũtirĩ na nganja ciĩho kũringana na ndũmĩrĩri yake. Thirikari nĩ yũĩ, president nĩ yũĩ, na aracoka araiga mũrigo wega nja wa wabici ya mũtongoria wa rũhonge rwa NS. Kĩũria kĩrĩa kĩhaha tondũ ndona ndeto ĩgĩtua political nendo ta Junet. Actually twambie nayo wakiri. Ndũmĩrĩri ĩno ya Muturi we nĩ ũreciria nĩ ndũmĩrĩri political. Why now? Mwana wake anyitĩtwo mĩgwate mĩeri 3 mĩthiru. Mĩeri 3 mĩthiru akoretwo thirikari-inĩ akiuma attorney general nginya agĩtuo minister thĩinĩ wa ministry ĩrĩa arĩ. Kahinda-inĩ gaka gothe ndarĩtie. Nĩ ũreciria nĩ siasa arathaka? Reke njuge atĩrĩrĩ ngĩgeria gwĩka balancing ya hau bwana Gatonye. Nĩ ndathomire statement ĩyo yake, ndathikĩrĩirie nginya ũrĩa Muturi arĩtie nginya mbere ĩyo, ona rũgano rũu rwa kũnyitwo kwa mwana wake kuma rĩrĩa anyitirwo Muturi arĩ attorney general all the way nginya rĩu. Na reke njuge atĩrĩrĩ, ĩno nĩ abduction personal. Nĩ kũrĩ ona ithuĩ tũkĩarĩria kana ciana cia Mũlolongo nĩ ndekie kana cia kũrĩa kũngĩ na arĩa angĩ tũraria ciana kuu until it happens to you. Koguo harĩ Muturi rĩ, ũyũ nĩ mwana wake. And you remember rĩrĩa mwana ũcio anyitĩtwo ũrĩa harĩ na mũthiũrũrũko mũingĩ, andũ moragia how why? Okay, tondũ nĩ mwana wa mũnene mũno, na ona bahati ĩrĩa akĩrĩ nayo nĩ atĩ we ena access ya president, akaria na president akahũrĩra NIS boss na mwana agakĩrekio. That is the lucky head, tondũ nĩ gũkĩrĩ ciana iria cithiĩte na cikora. Koguo harĩ Muturi ĩno nĩ personal. Kana arathaka nayo siasa rĩu, tondũ andũ nĩ marakiuria atĩrĩrĩ mĩeri 6 rĩ why now, na andũ makarehe maũndũ maingĩ mũno mageciria atĩrĩrĩ hihi nĩ arenda kuuma thirikari-inĩ nĩgetha agĩthiĩ mwena wa opposition. Finance it me. No ũkĩririkane Muturi ona arĩ attorney general rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ ekĩtwo maingĩ mũno nĩ thirikari, agatunywo mĩhũrĩre ĩkoragwo ĩrĩ siri ya presidency, na agekwo maũndũ maingĩ mũno, agakoragwo atĩrĩrĩ nginya na rĩmwe we mwenye arĩ o thirikari arĩ o AG nĩ oragia atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ ũrathiĩ na mbere we ũrarega kwa advice thirikari-inĩ, augage niĩ maũndũ mamwe ndĩmonaga magĩkwo. Koguo be it Muturi AG kana Muturi ũyũ CS,
eri makoretwo mari muturi utaiganire thirikari-ini ino kana utari wa kinyanira thirikari-ini ino kana niwe mwene kana ni boss wake utakimu appreciate agori agirirwo ni gukorwo akimuiyukia othe makoretwo eri muturi acio eri makoretwo ni andu matari maikarira thirikari ino muno. In fact kuma riria muturi aumire speaker wa bunge ndari na kia point thirikari ndari ameikarira uria andu aria angi makigwikana mameikarire na maybe ni CS othe makihana uguo tondu muturi ni agikoretwo ari voko ona ngerikana kahinda kage muturi arahetwo speech ya guthie guthoma ya president haha eburi ndiraga andu atiriri ona ngiamuthikiririe wega dimina yake yahanaga ta mundu utarenda guthoma speech yo muno ndage niwe ana tari we woririe muingi mutumirege ka kamirege muingi ka tumirege andu magigitikira kwega sawa maundu mau mothe ukona atiriri uyu ni mundu utari contented all through kumorire ari AG kana riu arakienda kuraise issue no riu nigetha igituike niyo ikumuruta thirikari-ini whether by resignation kana gukibutwo kana ni genuinely muturi ni arona issue no ya abduction ni issue njuru muno yagire no gukorwo ikioywo ni mundu uria the highest tondu anoria ma critics yake marogatire we cabinet ni urarega kuraise maundu macio niki no akorwo ona cabinet yo na Miris tutikoragwo kuo no akorwo na discuss na president tutikoragwo nao but ne onete ta issue yagire guthie public for whatever goal agikorwo nayo kana personal goal kana kaundu ka gisiasa no issue no yothe abduction ni yagire no kwere kindu very serious bwana Gatonye tondu bururi ukiambiria gutuika failed state ni riria wambiria gutuika ati nginya ndungi protect ogurauga ndungihota ku protect foreigners and that is one of the issue na tugithoma sheria that is no ikoragwo ri issue I mean point ya mbere ya bururi uria wiragwo niguo failed state bururi angikorwo foreigners moka guku Kenya matire na security me Kenya whether mokite legally or illegally ongikorwo bururi ndungihota kuma protect and especially anene ucio ni gwambaire ukore failed state koguo bururi uyu witu riria kwina abduction kwanja cia andu aria moimite na nja message iria uratuma kuri mabururi maria mangi especially mabururi maria marumagira watho muno ni message njuru muno na yagirirwo ni gukorwo ho ikirorwo na kio muno na icio na ya thirikari gukoragwo ikirega guti kindu kiruta thirikari especially the president agikana kaundu kana makoiga matiui ungithikiria Ruto akoragwo akiuga atiriri tithwe tureka abduction no mwaka ciana cibundithio mitugo miega ya kuhuthira mitambo ya internet na mitandao ukarigwa atiriri tondu auga tinywe mwina ciana ici ri mitandao na gutufundithia ciana mitugo yokira ha tugitigiria ho gutigite point ya mbere you can tell at ni andu matari genuine, they are not honest, ni moi abductions ogo muturi aroigire ni moi and they are responsible na no muhaka mambiririe kumenya uria megutiga all these kind of things. Gatuke kwa mheshimiwa kama mora roho ya ndomereri na ya muturi atia ni genuine kana wabere ni tuge ni uhoro wa ma todo anyway it's a fact ati mwanake ni anyititwo migwate ni wabere twambe twitikie ni uhoro wa ma kana twitikanirie ni uhoro wa ma mwana wa muturi ni abductirwo na thutha wa ku abductwo ri kiria kirangenirie ni ati muturi ni ari namba cia andu aria who is who na ni ahuriire andu acio na nyajiririe na kuga tungithii igoti-ini ri ndirona kai turatwara mundu uri utari we tutiagiriirwo ni gutwara kanja twagiriirwo ni gutwara either etagwo Amini uria wa DCI no yu gwitagwo Haji tondu kuronekana tari omo ya abduction ni ciroka na njira iriku kuringana na muturi ni wanyita igoti ri kanja aretwo ni undu wa murorongo na ona ya ngere marari olikana niwe IG wa borithi. Yes, ona ya ngere mari igoti-ini niguo ndiriga atiriri ungirora wega ri uria wagirwo ni gukua mburi ta thari ni uyu uroya uyu ungi atoi tondu no wona NIS tite controlagwo muno ni IG ni akigirwo ni gukorwo in control ya ruhonge rwothe rwa borithi no kuringana uria kuhana ri ugitiri waku gikamari ubati gukorwo wi guaranteed no ni ruhonge ruriko rwa thirikari ndirauga atiriri ideally realistically yagirwo ni gukorwo ya IG ndahurira IG de muturi I am the attorney general ajire yo no ikorirwo irombari ni gutiri andu ngutumite
no wanyita no kuri mundu wi handu uwi no wi na mwana waku, meaning egutumitwo ni munene wake no ndanamenyithia Koome. Okay. Are you getting my point? Izo ni honge igiri distinct. Ni honge igiri. Koguo na ndirakwira atiriri ona president ri ndahurire Koome ahurire Haji ni nyumwe na mwana murekererie koguo ni we na igiri wanyita tithi muciari igiri ni nyumwe na mwana murekererie no wanyita twacoka twerwo atiriri maundu maya mothe ungirora turerwo atiriri tukorwo na morals twa gukorwo na morals ri tugukorwo ku social media ini na ni kuringana na uyu mweru gwitwo tureta ate minister uyu mweru urari wa mathako na ari wa barabara mo comment uyu ri we ministry ya gatatu utiga ati aya ange marafutwo uguo uyu ya gatatu thiini wa thirikari iyo ndenda kuga atiriri aratwirire riu tukirora maundu na njira iyo no ni kuyuria ndireyuria nditagikama na mundu wikarite ruhonge-ini rwa mohoro nda expectaga muturi ni kuhe uhoro uyu muthenya uyu ngikwahanika uguo tondu ena moruru ma mwana twathie kuria Ebure ndona muturi ungi tofauti hau niho ndiranjiririe kuona muturi ungi tofauti athoma mudi uria kurathie kuu ri anga ni aronire reke ngorwo mwena wa Ndwaya nie hakwa kiumbe na unjitikirie njuge na njira ino tondu wa riri niki giki gia cenjia kuma riria mwana anyitirwo woka gutuhe uhoro tha ici guti kindu gicenjetie no na koro nima ni wendaga kuga ri ni tu no ukorwo ni wiranite na kuu no niki gia tumotwire tha ici athiri agithoma Embu ona uguo waigua wakiria kiuga ri arauga ona ngiamurorire ri ndari thirikari ni muno tondu hau niho wanjiriirie kwaria uhoro wa abduction reke tutikauge ti ithwe twina ciana no wanyita ngakiuga atiriri are yaka kiuteti na this matter so na njira nguhi uroiga ndomereri ino yake na kuonania ururu wa mwana wake kunyitwo mateka ugwa nyititwo kiuti kio kiramutirika ni uteti uramutirika koro muturi atwiririe oguo teneri na akirehe thina ucio ri ndithemba ciana nini gukira mwana wake itingira nyitirwo no reke njuri ati no anyita sorry yes reke njuri ati kon ni mwana wa muturi wa nyitirwo wiki na abduction cigithira ri cigithira anyitwo wiki na after that gutire abductions ingi cia happenire ri ni angiroririe ni angirareicire icio riu no wanyita kiuria kiria kiho he kiria kirioria koro muturi mwana wake ni anyitirwo ri yes na coke one gutiri undu ucio ni wathirire ri one akiutwara ginya kwi president ni wiri one maundu macio ni mathirire ni angiraririe ndangiraririe no na ni ndiraiga no tuge muturi arakinyire handu araria ni kuona ruo ruria agereirio ona Kenya no marathi nawe na kugererio ni ndirarega uguo wothe kiugo giakwa ndita mwandiki wa mohoro ri statement ya muturi agirirwo ni kuheana na ningi savete maundu maingi muno agirirwo ni kuheana tene ndumiriri yake igie unyitani wake ainya tondu ni ndiraiga ati ona tiga ni a Kenya marajirie mirurungano eno turari nayo ri ciana imwe turonete kai guthie na niwe guthie ni kuga ati ona imwe ni ithiete no wanyita tiga ni a Kenya mararehire kiundu kiu no mwaka murekererie ciana ici ri muturi ndararagia hindi iyo no wanyita no ni angiateithirie a Kenya aingi na kumenya atiriri uri ureka abduction ici ri kana maundu maya ri tariu irarekereria ndumiriri yothe mukenya wothe ni wari koguo na njira iri geragirwo ni ino koguo no ria wika mitugu eno ni ino angiatwirite tene ndireiga ati ni ekite uru no ni ndirona he handu aratucerithiirie okay thank you Gatonye na niko na kutwara ndeto ino na njira ngira ndimirikarikirie kidogo tondu kiuria kire ndirenda kuyuria ni rucini rwa muthenya atiriri mundu gwitwo muturi ni aratwiririe ati andu aria makoretwo maika abduction ici ni andu megwitwo andu a NIS ndiuria atiriri ni maika atima kana borithi koretwo iko ikatio ni ndiretikania na mundu gwitwo muturi igana kwa igana na nigukuhe itumi number 1 na ndikwenda andu amathikiria mafollow wega biu kindu kia mbere ungiuria ni atiriri characteristic area common na abductions icio ciothe ciekitwo ni kindu gitagwo precision ya munyitire hatiri handu borithi irahitia uria yagira
kana ya gukora kinyuthi-ini muri andu 10 iroka ikuhutitie we mukiumbe kana ya kuruta matatu-ini tore wa Gikuyu mai na mutumia wake makiuma kanitha na matatu ni jihoru arutkuru arutirwo agirirwo we mwenyewe gitikire ikarite we hatari kuhitia andu arĩa makuĩtwo gũtirĩ mũndũ ũkuĩtwo na mahĩtio na hanini nĩ ũndũ wa kĩ nĩ tondũ hingo ciothe abduction ĩrambia ĩrenda kwamba gwĩkwo yambagia na kĩndũ gĩtagwo training and surveillance nĩgetha mwanake andĩka kaũndũ Facebook-inĩ na koneka tarĩ kaũndũ offensive na email kana ekũĩ ambaga gũtrainwo no we capacity ya gũtrain mũndũ tondũ nĩ twerwo nĩ Gachagua ũranyita mũndũ kana nĩ tũranyita kana kĩ who has the capacity to train a person nĩ andũ megwĩtwo NIS na andũ megwĩtwo DCI Kenya nĩ kũrĩ mũtambo gatonye ũkoragwo nĩ mabũrũri marĩa njũĩ marĩ Africa nĩ mana Kenya kũndũ gwĩtwo Egypt kũndũ gwĩtwo Morocco na South Africa mũtambo ũgũragwo Israel wa trailing and surveillance na umaga billions of money na Kenya nĩ tũrĩ nĩ wanyita na gũni thikĩrĩria wega mũno mũtambo ũcio wĩtagwo Safagas mũtambo ũcio ũtũmĩkaga atĩrĩrĩ kana nyambe gũtarĩria mũndũ maigana ũna nĩgetha borithi imenye harĩa ũrĩ matũmagĩra nyamũ ĩtagwo triangulation triangulation nĩ kũ identify harĩa ũrĩ nĩ kũrĩ njĩra ĩmwe ĩtũmagĩrwo either ya through boosters icio cia DCI cia kawaida but the special unit ya andũ megwĩtwo NIS na njĩkoragwo ya andũ megwĩtwo DCI ĩtagwo CRIB is a criminal research and bureau criminal research bureau ya investigation bureau ya DCI nĩo makoragwo na mũtambo ũcio na NIS mũtambo ũcio wĩkaga atĩrĩrĩ ndũbataraga makorwo na thimũ yaku what they simply do is gũgũtũmĩra message we wĩgatonye na ti message ũkũmenya nĩ ya mũthemba ũrĩkũ software ya nyamũ ĩyo ĩkwĩ download thimũ-inĩ yaku ya download thimũ-inĩ yaku ĩ system ĩyo na mũtambo ũcio ũkoragwo na NIS na andũ megwĩtwo CRIB nĩ mekũhota through mũtambo ũcio gũ-turn on camera ya thimũ yaku ũnyitĩte thimũ no makũhũre mbica nĩ megũtaha kĩndũ gĩgwĩtwo thimũ ciothe nĩ irĩ microphone irĩ mic they'll be able to turn on your mic real time ũguo ũrĩa ũraria nĩ megũthikĩrĩria real time they'll be able to access wifi yaku actually no magwatie wifi ya handũ ũrĩ na ma access kĩrĩa yayo code yayo na mamĩkĩre nĩgetha mahingũre data bakĩre thimũ yaku data na mathome kĩrĩa gĩothe marenda gũthoma including WhatsApp ĩrĩa tondũ ya kũhe Gogo na thimũ icio ndĩna ũkũheo thimũ yaku eto WhatsApp atĩ thimũ icio ũrĩgĩcia WhatsApp ũcio nĩ wana ndiũĩ kana nĩ wakora watiga na njĩra ĩmwe ũngĩmenya nayo ũhoro ũyũ ũrĩa wanĩkaga ĩ nĩ watiga thimũ yaku handũ ũgakora ĩ hiũ na ndũkũmĩhutagia nduma na wĩra nayo ũngĩkana thiĩ ũkore thimũ yaku ĩ warm kana ĩ hiũ ũmenye nĩ indo ĩkũboragwo nĩ kũrutagwo indo that system is able to download anything na ndĩkĩonaga rĩrĩ andũ arĩa makona news ta nginya maministers na andũ mahithaga thirikari njeke enda gũkũneana ithondũ ra mũndũ news ciake irarutwo indo ciuma thimũ-inĩ yake not necessarily atĩ mũndũ ũrĩa atũmĩire nĩwe waciruta thirikari no ĩkorwo ĩcirutĩte hau na gaciririzi nĩ tũranyitana ũguo nginya kothi ciaku nĩ makorwo magĩthikĩrĩria na makorwo no atano kamera yaku na no eke maũndũ mau mothe tamba ũnyite hau ndĩracoka harĩ we tamba ũnyite hau ndagĩka ĩmwe nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere tũgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all kalau 99.9 FM mũtambo ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB bengi ya KCB makĩria ma gũkorwo gĩkenera zero ledger fees rĩu nĩ marakũhe 100% asset financing ũgakorwo wĩna mweke wa mathaa 24 harĩ thikũ 7 cia wiki hagũkorwo gĩkĩra mbeca ciaku harĩ macini cio cia ATM na makĩria ũkaheo nginyagia rũni rwa mirioni 250 mau nĩmo mathabu marĩa marutaga wĩra harĩ biacara yaku twarĩrie ũmũthĩ hapo hesabu imekubali. KCB ni yetu, for people for better. KCB Irugurwa Central Bank of Kenya. Kameme kayo kamoige. Haya, tadina pena kutumakia. Tumaya ha Pegasus. Ngũkwĩra ũhoro wa mũtambo ũcio wa Pegasus. Pegasus na igwe ndagora mabũrũri manani marĩa njũĩ ndatigĩire. Soka microphone nini. Yes. Ndatigĩire marĩ. Rĩu kuguo ũmenyaga atĩrĩrĩ, hingo ciothe thirikari ĩragũbatara gũtirĩ handũ ĩtangi kũruta.
na guo ndikuo ndenda gwitikia atiriri andu a makoretwo makinyitwo ati mundu gwitwo BCJ ni aguka bururi wa Kenya akagirwo ngari-ini iri ari na akarutwo hari ari mutumia uturondia wa Tanzania laki tondu ni thirikari iratumira nyamu gwitwo Pegasus na coordinates ya Pegasus itihana nona DCI cia police cia matura irito magra satellite mundu eragwo ati ha kebu iri ni a stage methage ni hari Pegasus coordinates yao need to exact and to the man no gutu ya bara na andu atano Pegasus ingibatara wahome ndiroka matiroka gwetha wahome no na thimu yanyitite yake naguo koguo they come straight to him coordinates yao ni perfect and to the man lugu uwe menye that is kiregera to budget atiriri mundu uri wena capacity ya gwika uguo na mundu uri ko nginya misingi maroka nayo na nginya ngari icio it can only be ruhonge ruigaini ra thirikari so I agree uguo muturi raiga problem ni se koreto gikatia ikiruta wira ucio no tuurie kiuria kingi okay ndandu ange gwira matumagirwo go trace mundu ni wega gwire uguo ni KPLC wala Kenya Power Kenya Power ririkane ugira private Kenya Power ni 90% ya Kenyans kuria maikaraga ndakora nona ithe nducoraga mabu ukira private ma utuma nginya taito nginya taito ya mugunda nginya kigi yothe no moka gwaku gwikirirwo kiria mokaga na nyamu cia coordinates yothe cia haria hothe tunyamu twa gwikira twetagwo athe tu token turi KPLC nako na ndikio thigari gitumira KPLC ku get kana ni uraga token majuka broti ira gorofa 5 kana 10 na we number 182 matijoka 183 meuka to the unit 182 kwa wewe uguraga token wambe umenye undu umwe thirikari ni we na mbere ugura nayo token na ni ugura token kandi cia gwa kandi cia muhiji they know exactly where they can get you from ndio go ikara wewe atia wetume ku ni cio gukurega na gutirirago kiri kigidina kio very fundamental in higo cio the crime irachikai there has to be an interest ona higo cio the crime investigate you look at the interest first so ne andu ari kumaji kone niki giki mareka common andu ayo othe ni kwari horo wigi thirikari ino nwanyita kana gocora tukatunta turia onaga turia twa kasongo no ndikana nyamu twameka tugika literature twaka nyamu etagwo caricature caricature no motho meta nyamu wakiri caricature ni ati ya gocora tukatuni ukienda kuonania ndu na ndio yuria atiriri niki kiratuma ciana citu ciike maundu maya because is a question tadu mayo ni matete morals matereire morals ku nigukwira kira kiratuma ciana citu ciike maundu maya hingura ciana citu iremerie genuinely ati ciathie ni undu wa maundu maria mareciria thirikari no ndikite wega what did the government do thirikari iramahagukiire iramarathera iramoraga niguo keguria atiriri gatonye mundu urakuraga we ungimwendera kunora ndikiria ndakuria mundu rakaga kuraga kana koraga mwana waku we oyo ngimwendera ki okay ni ndanyita point koguo wona magicoro uguo marenda ni ure ngoro cia ihana na by the way reke ngwire president na andu arĩa othe maiga ciana citu cibundithio mitugo by the way tareke ngwire undu umwe tutafundithĩtie ciana citu mitugo andu arĩa ndĩacia menda gũbundithio mitugo mbere ni aciari ao tondu ona uguo marenda ni gucora matũĩ nditrajitala ndende tuiria maraigua ndende tuiria maraigua eta ndu marakarire no ikaba gwira mundu ma ikaraga na ekage ure ko ego process na yoma ati ndeto iciro le ikiario ni ndikiru na kuria matura-ini tiga kuona ciana ici ciaiga maundu maya aya ni haria mena uhotu wa ku express na gucora no anyita aciari ao niguo maiguaga matire thimu na matire kuinjira x na matire gucora koguo maya ni maundu mekuo koguo tubatie kudio na thina okuma tubatie kudio na thina uyu kuma gitumi kiria gitumite andu aya marakare so the cause of all these things ni inyue thirikari so unless you change andu aya matiracenjia andu aya maturutite irumi inyui nyumbukira mugatura twina ngoma na maundu maria mangi mothe muturumaga ciana icio hingoro wa ciana ngoma na wabaria maundu maria mothe ukimera ka stupid what do you expect them to do okay tondu we uthuritwo the highest office niwe kionereria kia mitugo na BMA wathura twina ngoma ura expect tuki atia ithe to ngoma igitume kana tuguo atwana twethia kuri ndikienda kaundu kamwe kaundu ka mwico kanini juu atiriri thiini wa mundu kana mundu ambitwa atiriri ungikorwo wi mundu munene na guku thiini ngoro-ini yaku ndumakagio ni maundu maria makona guku nja
yo njikoro mundu munene ngai aje kuhe ngoro nene ndumakagio ni uria andu maraiga kana uria mareka kana ki no nginyiha thiini ndigetha woneke we munene wirambaragia na guku nja wajita by messages home sawa tututhi hanini tuke kama hii ukigweta kama no yo kwira gwatirĩrio haha maundu maya ma nude photos haha kameme official akia merite tene ni amahitiria Gatatu tariki 15 mweri uturi Fegi ya Equity manyitanire na Milele FM magakorwo magikurehera road show mwaki road show ikambĩrĩria Dagoretti Corner maingira Naivasha Road Gitanga Road Kawangware Donyo Market marekereria Kangemi ni wakona mweke wa gucemania na atangathi ngũthi ara wendete Milele FM are Ruchivia Will Broda Mitch Makwakwa Ocoke Ocajamũrwo nĩ Bahati na Young Flamers Dancers ni ukeyumeria umenye ũrĩa ũngĩtwarithia biacara yaku na mbere na Fegi ya Equity kugerera One Equity Till Number ngombo iria ũngĩona hamwe na insurance ya kũgitĩra we family yaku ona biacara yaku ni ũgoka tũkenere hamwe Equity karibu member. Jetagwo Susan wa Mwangi murugamiriri munene wa Petans Technical Training Institute ngiaranĩria na muciari wa Lemuru na Nakuru campus ni tondu waria mukoragwo muri busy mugiethera ciana cianyu ngwire atiriri riria mwana waku atigwo mucie akoragwo akinyitana na thiriti cia gutuma ate mwerekera murehe goko kwi njorua cia mathomo tumufundithie kothi cia moko cia kumuhotithia akinyanirie matanya make muturire-ini. Tushere Nakuru Sokoni Plaza, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building, Thika Kehanya Building, Githurai 45 Wima Building, Roiro Hakwena Stage, Kayole opposite Naivas, Horathimo 0707 490 390. Haya kale tucokererie thĩinĩ wa baratha gwĩciria rĩu tũyũka kũrĩkĩrĩria Mheshimiwa Mũtonya ndĩ harĩ we njokie kiuria kĩhandĩrorio andũ aingĩ manjĩra atĩ macokererie nyamũ ĩyo ndamĩta atĩa ĩtagwo Pegasus software ĩtagwo Pegasus you can oiga Africa nĩ ithuĩ amwe menayo ndaheanagwo rĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ya kũhũra ngitoi cia wĩkinaĩ tondũ terrorist ĩbatiĩ gũkorwo na ITPU tondũ batiĩ gũthiĩ gwetha terrorist ũhutie ũrĩa ũtarĩ we ĩtagwo Pegasus na nĩyo so yokĩte ya kũhũrana na itoi yokĩte ya kũhũrana na itoi so no rĩu handũ ha itoi haya Mheshimiwa Mũtonya actually Mheshimiwa Ikonya nĩ atũtarĩria maũndũ macio mothe no eke njoke kĩũria kĩrĩa ngũrĩtie gĩkama ndũmĩrĩri ya Minister Mũturi nĩ ũramĩoya ndũmĩrĩri genuine kana ũreciria nĩ siasa hihi ndũĩ mwana siasa nake nĩ agĩthaka kaũndũ karĩa kangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kũmũikia mbere ũramĩoya atĩa wa mbere Gatonye ni ndinahahũka nĩ ndũmĩrĩri ĩyo ya Mũturi tondu maundu macio mothe Mũturi ararithio ririkana niĩ ndikagereire koguo nĩ njũĩ we no nĩ njũĩ nĩ thigari cigĩraga andũ ona no Pegasus yo kwanja yangĩrire nyũmba na ndiahĩtirie o kũu na kwanja maroka na magagwĩta rĩtwa o harĩa ũrĩ issue ĩno ya Mũturi nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩkũhahũkia mũno nĩ gũkorwo Mũturi hĩndĩ ĩyo arĩ Attorney General na Attorney General arĩ member wa National Security Council akiuga kana gũgĩtuĩka atĩ nĩ director wa NIS wanyitĩte mwana wake mĩgwate-rĩ ũguo nĩ kuga atĩ maikaraga na director Nurdin Haji o ta ũrĩa tũikaraga haha thĩinĩ wa baratha o to tũikarĩte wakili wa Home nĩ ũranjorera na twĩnake haha tũkĩdiscuss ũhoro wa security ya bũrũri no nĩ aramenya ũmũthĩ no arĩngera ngero uguo niguo situation ĩyo hana na hau niho rĩu hangĩkũhahũkia mũno atĩ tiga Mũturi member wa National Security Council nĩ Attorney General arĩ na access ya gũthiĩ State House rĩ mwana wake tũtiũĩ kũngĩathire atĩa tondũ ndũĩ nĩ gĩthomo kĩrĩkũ endaga gũthomithio na andũ arĩa aingĩ manyitĩtwo mĩgwate Gatonye ona arĩa matwarĩtwo magoti-inĩ gũtirakorwo na case in fact investigating officers marakorwo na wĩra mũritũ mũno tondu wirirwo kana wareherwo actually ni kureherwo marareherwo andu tondu tani ni gutwarirwo matwarirwo makirwo mande muthigoti-ini mugacemania na mundu witagwo Mutonya turenda mumuthite na mwathiĩ-rĩ mutiri na charge sheet mutiwe muguthita mundu uyu na ki mutiri na evidence
na nĩ mwamũtwara igoti-inĩ na ngwĩciria rĩu tondũ wa trend ĩyo ya gũkorwo andũ aya aingĩ nĩ matwarĩtwo magoti-inĩ na gũkaga ũndũ na makona ta mbeũ njĩthĩ kana Gen Z na matirathoma rĩ rĩu makathiĩ magathondeka rĩu kaũndũ kangĩ kana njĩra ĩngĩ ya kũmaguoyohia. Njĩra ĩrĩa rĩu marahũthĩra nĩ ĩrĩkũ? Makanyita andũ mĩgwate no matiko matwara thĩinĩ wa police stations. Nigetha tondũ watwarwo thĩinĩ wa police stations rĩkana nĩ kũrĩ watho ugĩte ndũngĩnyitwo makĩria ma mathaa 24. Koguo maramatwara nyũmba ingĩ nigetha rĩu kũu mahote gũkũiga wiki 2 mweri na rĩkana ta arĩa marekereirio thutha wa mweri arĩa Kitengela the brothers na arĩa angĩ nacio na niega na tũcokerie Ngai ngatho atĩ nĩ monekire me muoyo. Tondũ arĩa angĩ aingĩ including andũ arĩa othe mathiĩte makĩrutwo damu-inĩ ya Kwale rĩ tũtierirwo kana tũtiamenyire manyitĩirwo kũ na mekĩte mahĩtia marĩkũ tondũ andũ acio matingĩhota kwĩyaria ũmũthĩ na nginya culprit ũrĩa watuĩkĩte atĩ nĩ wahutanĩtie na ũhoro ũcio rĩ nĩ tũririkana njĩra iria cia kĩriga aumire nacio cero-inĩ na nginya ũmũthĩ Pegasus ĩyo Mheshimiwa Ikonya araria ũhoro wayo rĩ ndĩrĩ yamuona. Nwanyita haya wakerĩ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ nyamũ ĩno ririkane mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua nĩ amiarĩtie mbere hĩndĩ ĩrĩa athire akĩruta press statement yake kũrĩa Mombatha. Nĩ augire mũndũ ũrĩa wahĩtĩirie president mũno rĩ nĩ Director General wa NIS tondũ ndareraga president ma andũ hihi ithuothe tondũ nĩ ũmwe athitango iria cirarĩ thĩinĩ wa bunge na senate rĩ ithuothe nĩ tweyũragia atĩrĩrĩ by the way rĩ Gachagua amũrĩka NIS nĩkĩ na NIS nĩ ĩkoragwo na ũhoro wothe. Ũmũthĩ ũyũ Mũturi aratwĩra atĩrĩrĩ mwana wake rĩ arekereirio kũhĩtũkĩra thimũ ya president nĩ Director General wa NIS. Wa mũico president nĩ oĩkaine na kũhũthĩra na kwaga kũreka a good crisis ĩthiĩ to waste. Mũturi nĩ agwĩka maũndũ mothe most probably ona nĩ aheanĩte marũa make ma resignation kana etereire arutwo wĩra tondũ onake no mũnogu. No ngayũria atĩrĩrĩ president rĩ akũreact atĩa? Wa mbere niĩ nĩ ndĩreciria Director General wa NIS president kana office ya president Director General Inspector General othe nĩ makũruta statement ya gũkana atĩ nĩ mahũrĩirwo nĩ Mũturi. Othe nĩ magwĩka ũguo tondũ magĩkana rĩ Mũturi rĩu nĩwe ũgakorwo na wĩra wa burden of proof ya kuonania nĩ amahũrĩire nĩ magũkana. No president akũreka ũhoro ũyũ ũthire ona Mũturi eka ũguo. Mũndũ ũrĩa niĩ ndĩreciria ũratangetwo na nĩ rĩciria rĩakwa na rĩciria nĩ rĩtiohanagĩrwo nĩ IG. Niĩ ndĩreciria mũndũ ũgwĩtwo Kanja amũrĩkĩirwo na agatarĩrwo makinya ma mĩeri ta 2 kana 3 akorwo aforcwo kũ resign. Na ndĩreciria ũguo nĩkĩ tondũ maita marĩa mothe nginya ona hĩndĩ ĩno Gen Z mathiũrũrũka na mauga mathina mothe ma bũrũri ũyũ na merwo mamandĩke na mathiĩ Twitter na mauge maũndũ macio mothe hatirĩ ũndũ ona ũmwe woirwo. Ũndũ ũrĩa woirwo nĩ thirikari ya broad based. Ndĩreciria kĩũndũ gĩkĩ gĩothe gĩkũrĩkĩrĩria Mũturi a resign mũndũ ũrĩa ũngĩ ũgũbuatĩrĩrwo nĩ Inspector General Kanja tondũ wa maũndũ matiganĩte na gĩturwa kĩrĩa enakĩo nĩ gĩa bata mũno gũkorwo gĩikarĩirwo nĩ mũndũ wa kuma gũkũ. Ndarehokwo. Let's be very honest. Thirikari ĩyo nĩ yambĩtie gũbanga ũhoro wa gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ. Na niĩ njĩra kwaria ma na ndũgecirie atĩ no mende mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa hau Kanja hau no menye ũndũ wothe ũmenye ũtirĩ ũndũ wothe nĩ ũrĩ rĩrĩ no amathĩra ũririkana atĩrĩrĩ na twambe tuge ũndũ ũmwe NIS na borithi nĩ andũ tofauti. Rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Kanja ũmenye kĩndũ gĩothe gĩatherũka nĩ gĩkoragwo na gĩtagwo atĩa ka pressure valve kana gakorwo harĩa afurĩci cia pressure kuga ithĩti na pressure valve. Pressure valve ĩgũkorwo Kanja-inĩ nuona Kanja ũrorethereirio ũguo pressure valve. Nuona Ministry ya Interior rĩu ĩna ũrore rĩu nyingĩ Kanja eheria problem no ũhana gũtake over no ciũria tũbatiĩ kwĩyũria. Koguo maũndũ marathiĩ magĩbangagwo ta rĩu no ngwĩre atĩrĩrĩ nuona department ĩno ministry ĩno Kavogora araheirwo mwaka wa mũico ĩgakorwo ya till nĩwe master wa na ithuĩ nĩwe master wake nĩrwanyita rĩu koguo o hanini tu akorwo Mũturi ndekwĩyeheria niĩ no thome maũndũ merĩ na ũndũ ũrĩa ndĩrathoma makĩria kĩrĩma nĩ gĩkoretwo gĩkĩario nĩ mũndũ ũmwe
Tugĩũka gĩthurano gĩa 2022 Mũturi nĩ akolonizirwo kũrĩa gũgwĩtwo mũkũrũ wa Nyagathanga. Korwo no tũririkane wega mũno. Agĩũka na arĩ o speaker. Koguo ndeherire. Koguo nĩ mũndũ ũĩ gwĩka mathabu ma gĩsiasa. Koguo no ũkorwo nĩ ithabu areka. But number 2, no wega twĩyũrie atĩrĩ, akorwo kwĩyeheria rĩ, no ũkorwo nĩ kũnyihia tũrendwo tũnyihie mũgambo wa mũndũ ũraria kĩrĩma-inĩ. No kwĩyũria. Okay. Haya wakiri. Kajuga atĩrĩ gĩcokiria kĩkama ndigwĩciria nĩ gũkorwo na mĩgambo ĩrĩ kĩrĩma-inĩ gĩkĩ. Actually ndigwĩciria mũgambo wa Mũturi nĩ ũrĩ neneha mũno gũgĩtuĩka rĩu no ya kĩrĩma gĩothe up to this point. No kajuga atĩrĩ ogo bana Konya kugaga niĩ ona mangĩtura gwetha kũnjethania na matingĩgĩtinda magĩetha Pegasus. Ni mekũcemania na ni gũkũ njandũ-inĩ gũkũ nĩ mekũnyua. No reke tuge atĩrĩ nĩ maranyitĩte acio ciana icio cikĩragwo nĩcio cicoraga mĩcoro ĩno ĩrarehete thĩna. Na mũcoro ũrĩa ona ũrehete thĩna ti mĩingĩ mũno nĩ ũrĩa wacoretwo mũnene wa bũrũri Jeneza-inĩ. Ũcio na warĩrĩirie maita ta 10 ũguo mĩcemanio ũkamenya nĩ ũhoro wa mũritũhĩire mũno. No point ĩrĩa andũ maugaga nĩ atĩrĩrĩ, wacinyita ciana ici rĩ ndũcitware igoti-inĩ or anybody else. Nĩgetha ũhoro ũyũ mwana Ikonya arauga Mũtonya arauga atĩrĩrĩ atĩ rĩu mũnyitagwo mũkaigwo indo iria citagwo safe houses. Thirikari-inĩ ĩkoragwo na safe houses kando na police station kũrĩa twaraga andũ. Sio gwĩtwo unsafe. No makiuga they are safe houses, you are being kept safe. Koguo rĩ andũ marauga atĩrĩrĩ take them to court. Nĩgetha rĩrĩ bũrũri rĩ ũtiga kũhana tarĩ bũrũri wagĩte sheria kana wagĩte katiba kana wagĩte constitution. Na andũ arĩa aingĩ maranyitwo nĩ ũndũ tondũ nĩo makĩhũthĩrĩte mĩtandao mũno rĩ nĩ andũ arĩa anini, ciana ici, the youth, the young people. Koguo rĩ acio nĩo magĩrĩirwo nĩ makĩonio kuma kĩambĩrĩria atĩ ũyũ nĩ bũrũri wathagwo na watho. Na nĩkĩo nyitaga mũkono ona agĩcriticize-agwo nĩ Ikonya ngauga atĩrĩ as long as arauga nĩ ekũhũthĩra watho ũrĩa ugĩte. Akorwo nĩ mwana mũcoro nĩ wacorwo na mũtirenda mũcoro ũcio nĩ mũru rĩ, nĩ mũreciria nĩ mũru rĩ, nyita ciana ici mũcitwara igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩ ultimately High Court nĩ ĩkera andũ atĩrĩrĩ mũcoro ũyũ kũcora ti kũbunja watho. Na nĩ igoti rĩa igogo rĩu andũ othe rĩu nginya arĩa tũtacoraga tũkambĩrĩria gũcora. Igoti High Court ĩgĩkoiga wega atĩ gũcora mũcoro ti watho, gũtirĩ watho unĩtwo rĩu no ahingũrĩra area. Ngũcio hau nĩho matarenda tũkinya hau nĩgetha ũhoro ũcio ndũkatuĩke ũhingũrĩirwo. Okay. Maũndũ tũkinya bara hau. Nĩ ngakorwo very important atĩrĩrĩ. Yes. NIS moyaga instructions yao kuma 2 people. Cabinet Secretary wa Interior na President. Na no igua NIS oyo ika no era Cabinet Secretary tũtirĩ. Era President mari. Okay, tũcokere hau. NIS yoyaga instructions kuma kwa President na Minister wa Interior. No nĩ mera Minister wa Interior tũtirĩ na mwana ũcio. Mera President twĩnake. Meaning no maraigua. Okay. Nwajita. The other thing, mũndũ ũgwĩtwo Kanja, nĩ mũnini wake Deputy Inspector General wĩtagwo Lang'at. Rĩu Kanja ndũkĩmwĩra akĩmenyerere mũno. Okay. Tareke njũrie, Pegasus no kamũrĩke mũrika mwizi. Nginya mũrika mwizi gũtirĩ kĩndũ gatiga. Haya kĩndũ kĩngĩ gwĩra andũ a Kenya memenyerere mũno. Nginya mũrika mwizi. Mũrika mwizi rweciria Pegasus kau ĩramũrĩka nginya kĩndũ gĩgĩtwo mũrika mwizi. Kĩndũ kĩngĩ borithi matũmagĩra nĩ kũrĩ mobile apps nyingĩ mũno cia gũkomba marũni fake. Okay. Na cikorwo cia borithi. Nona mobile apps cia gũkorwo umenye gũkorwo mũndũ ũkombaga rũni nyamũ tũtũ twa rũni. Most of those mobile apps ithe kwĩraga kana ũkorwo wanakomberwo nĩ borithi. You know, NIS have got money to do that. Ithe they have budget in mũno. So they can that confidential budget they can use it to do anything. No makoma na ũkombera mbeca. What do? To mobile apps tũkũragia atĩrĩrĩ allow us to allow access location, allow contact. Ithe tikio gĩtũmaga mahũrĩre nginya family yanyu na andũ aku na thimũ. Allow contact, allow indo icio ciothe ciĩraga allow ndũgeciria atĩ no acio tu heaga access. Ona no ũkorwo mobile app ĩrĩa ũkombeire mbeca nĩ ya thirikari. Koguo allow icio ciothe thia twĩkĩra thimũ-inĩ. Atĩ yes nĩgetha ũkenio matano. Gwĩkĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ ndũgeciria atĩ wenda okorwo hena ũndũ ũrenda gwĩka wa thiri, okorwo he mũcemanio tũrathiĩ nawe gatonyo wa thiri nĩ twĩtĩkanĩrĩrie twatiga thimũ citũ hana
tuthi uguo in fact mĩcemanio mĩingĩ andũ macoka 1960 ningĩ nĩ ũndũ wa nginya wiring andũ nĩ mawayagwo rĩu ngwĩciria mũcemanio safe nĩ mũthiĩ keheri-inĩ na mũkomwĩjaga gũtikorwo atĩ rĩu gũtirĩ mũtanathi wona mwena ũyũ aya tũkinyia hau baratha kwĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩarĩrĩria Oscar Sudi na mĩario ĩrĩa ĩrarĩrĩrio mĩario ĩracoka gũtuĩka no ĩcine bũrũri nĩ aroigĩte atĩ 2027 kura cia President William Ruto ona ingĩkaga kũigana nĩ makongerera nĩ magaciganithia kĩu kĩũndũ aragwetete mwaka ũyũ wĩna maũndũ maingĩ mũno tũrorete mweri tũrorete nĩgetha Raila athiĩ kũrĩa gĩthurano-inĩ kĩa AU andũ aingĩ nĩ maroiga nĩ gũtungumana agatungumana atĩ nĩ mũtungumani njorua koguo agatungumana o ũrĩa tuĩrĩa tungumana tondũ ndĩnya tũreke gũgwetera kaũndũ kanini kegiĩ ũhoro ũcio wa Raila Raila nĩwe agathiĩ gũthurwo nĩ aũ ithe ndathiĩ gũthurwo nĩ president of the Africa president atuĩkaga president nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa nĩ ũndũ wa gũcinda andũ angĩ gĩthurano agatuĩka president ithe tiguo koguo andũ arĩa me president Kenya thĩinĩ wa Africa no korwo nĩ andũ arĩa ohĩgĩrĩru ũhoro-inĩ wa siasa Africa rĩu koguo arathiĩ kũhoya ateti arĩa ega biũ kura nĩ wanyita koguo andũ arĩa mangĩmũhenia ũndũ ũrĩa raithi biũ nĩ ũmenye maya nĩ maronjua na ũmenye makona secret ballot nĩ wanyita ũgĩkorwo president mahenanagia tũrĩa iraithu nĩ tũĩ ũguo president mahenanagia we gũbangwo no korwo no gũbangwo arabangwo rĩu aya nĩo mahenetie andũ angĩ makamacinda gĩthurano matuĩka president nĩ Raila mategũbanga na amwe mahenetie bũrũri mũgima mahenetie bũrũri mũgima matuĩka president andũ milioni na rĩngĩ Raila ndathiĩ no akiri mũnenda Raila tungumane nĩ gĩtondũ ndakũrora nĩ ta ndĩrona tareke ngũkĩrĩre kaũndũ hena campaign tondũ ndarora mũtonya hena ngathĩti ya Star ngwĩciria nĩ front page irauga atĩrĩrĩ atĩ hena ũtingiaru nĩ deficiency iria citigarĩte deficit ya 17 votes nĩ 17 votes gĩthurano gĩkĩ kĩrathuranwo nĩ andũ aigana no makage tu that no me ati maburi mothe magaikorwo 17 ndorona bai umuthi no tigetie mweri umwe overdose acio less than 50 magaikiro magakorwo magikia ma president mashina ona Kenya toko tu tukamwikiria by the ruto no kone kamwe tigo uguo ona Kenya tutiramwikiria ona Kenya tikamwikiria tareka ikanyara iga ona Kenya no minyonyo tareka kwina ndu mundu raigire dia kamu propose etagwo Museveni we ni wera maturite magiarite na Raila miaka yake akamu propose acokia mume no amu propose gatonye na njira ino ma president aria riu akuru thiini wa gitaro kia Africa ni anini muno riu ingiona nio mangikorwo makirora mundu tocio but the wider Africa irenda andu yang koguo no ikwire kana ni magamuikiria kana yes undu umwe njigo president maguthagwo ngudi ada gukimenyeka kana tugicokanĩria kibeti undu umwe njigo confirmera for sure Raila nĩ agakinya president yana nĩ agakinya ana nĩ guaranteed ana nĩ guaranteed wakiri nĩgetha hote abatie gũkorwo na two thirds no ti mabũrũri mothe magaikia kura tondũ he mamwe mabũrũri matandatũ nĩ mabũrũri 49 is only about 4 or 5 matagaitia na ndakora andũ arĩa ohĩgĩrĩru siasa-inĩ arĩa mabangĩte andũ arĩa angĩ othe makatuĩka president rĩu rumo na ida arahoya kura egũbangwo ũgĩkorwo witũ nĩ atũbangaga nĩ tũgabanjĩka nĩ egwĩtĩkia aya tũkinyia baratha hau no eke ngwĩre mũthuri ũcio agwa gũkwagĩra mũno maũndũ marĩa mũkuona tigoguo maratwĩra ciana tembea ũcio nĩwe rĩu mũru mũkaiguĩra kĩharo kĩa ndege haya ta wamũkĩre ngeithi cia mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Eddie wa Nyathũna na kagwarĩndia Mheshimiwa kagwarĩndia na Mheshimiwa kagwarĩndia 32 votes nĩ ciarabatara 32 votes nena ũtingĩerwa 17 koguo ena cigara koguo ena 10 na kĩndũ tũkinyia baratha hau tiria thayo ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM